ne ugae tondukoro cia ndoa ingĩ nĩ ikũgaya gĩkuũ ciĩrirĩirie maũndũ marĩa marĩ thĩno ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku moimbũrage mathani matarĩ na guoya ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ anathi me igũrũ metereire aira arĩa makombĩrĩria kumbũra mathani na ũrĩa mombĩrĩirie rĩrĩa marathaga mena maithori maingĩ na ruo rwa ngoro ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku moimbũrage mathani matarĩ na guoya ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ gĩtĩ-inĩ gĩa cira kĩrĩa kĩrigicĩirio nĩ itĩ cia athuri arĩa mĩrongo ĩrĩ na mehumbĩte ũthingu na magekĩra thũmbĩ cia thahabu mĩtwe ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku moimbũrage mathani matarĩ na guoya ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ acio nĩo matuirwo kĩama kĩa Jehova nĩ ngombo cia igongona rĩa Roho Mũtheru mahoi mabatĩte makoro-irie thingu magocaga ithe witũ makoiga ameni ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku moimbũrage mathani matarĩ na guoya ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ gĩtĩ-inĩ gĩa cira kĩrĩa kĩrigicĩirio nĩ itĩ cia athuri arĩa mĩrongo ĩrĩ na mehumbĩte ũthingu na magekĩra thũmbĩ cia thahabu mĩtwe ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku moimbũrage mathani matarĩ na guoya ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ acio nĩo matuirwo kĩama kĩa Jehova nĩ ngombo cia igongona rĩa Roho Mũtheru mahoi mabatĩte makoro-irie thingu magocaga ithe witũ makoiga ameni ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku moimbũrage mathani matarĩ na guoya ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku moimbũrage mathani matarĩ na guoya ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ
Kronike wa mbere 5:16 nginya 18 ikuga atiriri: kenagai hingo ciothe, hoyagai mutegutigithiria, maundu-ini mothe ri cokagiriai Ngai ngatho ni undu ha uhoro wanyu ri, uguo noguo Ngai endaga thiini wa Kristo Jesu. Theophilus Church unyitanirine na Theophilus TV ni maragwetera igongona ria mahoya ma o mweri tariki 7 mweri wa 6 kanitha-ini witu wa Theophilus Church Njatha-ini ari niyo Mother Church. We niwe ukwanirira waririe kirima giki kininani giki kironeka ta gutari mundu ungigitoria, giki kironeka ta gutari mundu ungigikira hinya. We wina hinya gukira kirima giki kininani thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ukai tuhoe watheru, amu mahoya ni matutaithagia kwimenya na gwetaũkwo thiini wa miturire yitu. Ni kuri aingi macokire na thutha, kuri aingi meherire kanitha-ini, kuri aingi moimire kanitha-ini, kuri aingi ona tugeragia kuhurira thimu matioe, no ndo twageire matigari, ndwagite ari otigite, matenyenyekete, marogamite na wira waku, me kanitha-ini me online, ndagutia muno, ndo twageire atungatiri, ndo twageire athuri, ndo twageire atumia, ndo twageire anake, ndo twageire airetu, ndo twageire ciana cia toi na cia toiretu. Reba shekarama yande thiini wa igongona riri ni ukanyitanira na ithuĩ tũgĩthathaiya Ngai. Tukimuhoya twitikitie na mana roho. Ngagutia na ngagukumia ni tondu we wi Ngai, Ngai uikarĩire gĩtĩ gĩa tha na Ngai uikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu. Ni wega ni tondu gatagati-inĩ ga Saũlũ na Daudi ni harĩ Jonathani, na niwe wakinyagia riboti kũrĩ Daudi. Ngagutia na ngagukumia ni tondu na Jonathani athenga, uthamaki wa Daudi no wagacĩrire. Kiria gikuohete ndagiikiria mwaki wa Roho Mutheru, mikanda yohete kigongona giki ni ndamituanga, minyororo yohete kigongona giki ni ndamituanga, ciugo ciohete kigongona giki ni ndacituanga, ni ndohora kigongona giki. Theophilus Njatha-ini wi muohore, Theophilus Njatha-ini wi murathime. Tukimugoca na nyimbo roho tugairwo kiugo githeru ni ndungata ya Ngai. Uri kwaria ta atumia aria matari mbuguiro, Mwathani arogocwo. Uri kwaria ta atumia aria matohigite, uri kwaria ta atumia aria matohigireire maundu-ini, anga turi ona moko tu makwamukagira maundu maria mega moiki, no maria moru moka tukaga gwika atia. Ngai aromuhe ugi ona riria mucii wi ruo-ini, ona riria kanitha wi thina-ini, Ngai aromuhe ugi ona kigeranio gioka tukiamukire na tugike tuhitukite. Nĩ gatano ga tariki 7 mweri wa 6 kanitha-ini witu wa Theophilus Church Njatha-ini kwambĩrĩria thinacara cia rũcinĩ. Theophilus Church Njatha-ini ĩkũ Ngomongo Marũrũi along Northern Bypass. We mũnyiti ũgeni. O muthenya wa kiumia ritwa riaku rironeneha, ndoiga we wi Ngai utacenjagia na Ngai utagarũrũkaga, tuiguĩrĩre tha we Jehova. ukoragwo wi muthenya mwamure na murathime ari niguo wa thabatũ. Ndagucokeria ngatho tondu wanarũgama na wĩra ũyũ, nĩ ndagucokeria ngatho tondu kwĩ hĩndĩ twanakinya tukona nĩ wathira, no wanaũhanda rĩngĩ nĩ tondu wa rĩtwa rĩaku itheru, wanaũrũgamia wega, wanokĩrĩrwo, wanaikarĩrwo thĩ, wanorotwo, wanacirĩrwo, twanathinĩkanio ngoro na meciria, no wanakorwo wĩ Ngai. Tukanyitana nawe tũgĩthathaiya na kwĩneana mbere ya Ngai.
nio tugina tha ciake nyingi kuri ithui tukega gwita twina ruo Ngai na nikio Archbishop John Githiri wa kanitha mutheru wa Theophilus Church ni arakuria na gitio kinene ugetikira kunyitanira hamwe na ithui kiumia giki tariki 2 mweri wa 6 thiini wa igongona ria Sunday service. Mirimo-ini ndetia thayo, maruo-ini ndetia thayo, Jehova muthamaki wa thamaki, huho-ini ndetia thayo, mbara-ini ndetia thayo, makũmbĩ-ini ndetia thayo, ng'endo-ini ndetia thayo, thayo waku nĩ thayo. Nĩ ũgoka tũrurumũre wĩtĩkio. Tuinire Ngai mũtũmbi. Na tũihũrĩrwo na kiugo nĩ ndungata ya Ngai Archbishop John Githiri. Jehova nĩ agatũma ũgwatwo nĩ kĩrumi ona kũnyarirĩka no tũre ũkũmagwo maũndũ-inĩ mothe marĩa ugakorwo ũgĩka na guoko gwaku. Ngai ũyũ ũheaga ũũgĩ nyoni cia gĩthaka, ũũgĩ ũcio nĩ twaũkire na twoiga ũũgĩ ũyũ nĩ wa Ngai witũ tondũ ithuĩ tũrĩ akwĩra mũtharaba igũrũ. Tarora mũndũ ũcio mũriganĩtie, mwĩre to gũkorwo nĩ ihinda ũhetwo nĩ Ngai ũcokanĩrĩrie wĩra ũrĩa wathũkirie wa Ngai. Mbeũ yothe ũhandĩte ndikũra, nĩ ihinda rĩaku na wataũkwo ihinda rĩrĩ nĩ rĩrĩkũ, nĩ ũkũgetha tondũ nĩ ihinda rĩa kũgetha. Ririkana nĩ kiumia gĩkĩ tarĩki 2 mweri wa 6 kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njatha-inĩ na ĩrĩa ĩ Ngomongo Marũrũi along Northern Bypass. Ndũkanatĩre. Gatano gaka gatariki 7 mweri wa 6 ithuothe tugacemania kuria kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njatha-inĩ thĩinĩ wa igongona rĩa mahoya ma o mweri nĩmo Monday prayers. Tumĩte njĩra-inĩ ciaku Baba, no nĩ twahoya gũtherio na kwamũrwo nĩwe, nĩ twahoya kũiguĩrĩrwo tha nĩwe, nĩ twahoya wĩtĩkĩre gũtũrekera, nĩ twagũthathaiya mũno na twakũnenehia, nĩ twakũgoca mũno na twakwambararia nĩ tondũ wĩ mũtugi. Nĩ ũtũrutĩte harĩa ũgatũkinyia haha, nĩ ũtũrũĩrĩire, nĩ ũtũmĩte tũgũtaũkĩrwo, no ũratũhĩgio ndagĩka na o mũthenya, rĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Ũkai inyuothe arwaru. Nĩ wega Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa andũ aya makinyithĩtie magũrũ mao kĩgongona-inĩ, ndaria kũhona igũrũ rĩao, ndakanja roho wa gĩkuũ, ndũkareke tuone ũhoro wa kuora, ndũkareke tuone ũhoro wa gĩkuũ. We Ngai ũtwĩtĩkaga wĩ kĩgongona-inĩ, ndahoera athuri aya, ndahoera atumia aya arĩa mena arwaru ao Ngai ta ũrĩa ũtũraga muoyo, ndaria kũhona arĩa me haha merehete na magũrũ mao, ndarekereria mũraika waku, ndamũtũma tharĩ andũ aya gĩkuũ-inĩ kĩa mĩrimũ, ndamũtũma rwe mbara ĩno, ndaregana na hinya na roho wa gĩkuũ, nĩ tondũ we wĩ wiki Jesũ kĩgongona gĩtheru, nĩwe ũrahũrirwo mĩtũnda mĩingĩ, ĩrakua mĩrimũ yothe, ĩrakua kuohorwo, ndoiga andũ aya nĩ mohorwo, ndoigĩrĩria mĩrimũ ĩno, ndoigĩrĩria mathĩna maya, ndoigĩrĩria cioho ici, ndatua ngamenyororo ĩno thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Inyuothe mũtitikĩte mĩrigo mĩritũ na nĩ mũgatuĩka a kuohorwo. Ndaiga mũrĩohore, ndaiga mũrĩohore, gũtirĩ mũndũ ũrĩ ũkombo-inĩ, gũtirĩ mũndũ wĩ gĩkuũ-inĩ, gũtirĩ mũndũ wĩ thĩna-inĩ, gũtirĩ mũndũ wĩ mĩrimũ-inĩ, kĩgongona nĩ kĩohorwo na inyuĩ mũrĩohore thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ndakũgoca na ndakwambararia
ndathĩrĩrio hanio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Hallelujah. Igongona rĩrĩ rĩgatongorio nĩ Archbishop John Githiri mena Reverend Rachel Wakuria na rĩkamemerekio ĩmwe kwa ĩmwe thĩinĩ wa karabiceni yaku wendete ya Theophilus TV oro hamwe na ng'enda-inĩ citũ cia ũkinyanĩria. We mwene riri, we mwene thayũ, we mwene gĩkeno, nĩ twaregana na ikuũ, ithuĩ tũtigũkua tũtakinyĩtie matukũ marĩa wathanĩte. Matukũ nĩ twa claim, matukũ maitũ ma gũtũũra muoyo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nĩ gatano gaka ga tarĩki 7 mweri wa 6 kũrĩa ciro itũ nĩyo Theophilus Church thitha-inĩ Ngomongo Marũrũi along Northern Bypass. Nĩ ũgakinya tene. We ũrĩ arĩa mekũhonokio nĩ Ngai. Twakwambararia nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha na ndakwĩnyihĩria nĩ tondũ wa ũtugi waku. Nĩ njũĩ wĩra ũyũ nĩ waku na nĩwe ũbangaga. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, ndeiga moko-inĩ maku ngĩkwĩra wĩ Ngai, njagĩrĩire maitho-inĩ ma andũ aya kana itagĩrĩire, njagĩrĩire maitho-inĩ ma kĩgongona gĩaku gĩtheru kana itagĩrĩire, njũĩ wĩ Ngai. Ngĩkenia kĩrĩndĩ kana itegũgĩkenia, nĩ njũĩ niĩ wĩ Ngai. Ngĩkenia arĩa tũciaranĩirwo kana arĩa twĩtanĩtio, ona andũ a nyũmba yakwa kĩũmbe, ngĩmakenia kana itekũmakenia, nĩ njũĩ wĩ Ngai. Ngĩkenia thĩ ĩno kana itekũmĩkenia, nĩ njũĩ wĩ Ngai. Maitho-inĩ maku, matũ-inĩ maku, ndanĩrĩra ndoiga wĩ Ngai. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra Jesu mũthamaki wa thamaki, rĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno. Ndahoya gũthererio ngoro ĩno yakwa na meciria makwa, ona mwĩrĩ ũyũ wakwa, thererio nĩwe, tondũ korwo nĩ mũndũ ũrorio ndangĩthambia there, no thakame ĩrĩa ĩraitĩkira mũtharaba igũrũ nĩ thambagia na ĩgatheria. Ndĩrĩ kĩndũ ĩtigagia, ndĩrĩ kaũgũ kana kawonje kana gĩko ĩtigagia. Thakame yaku mũndũ angĩmĩhoka. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Nĩ ndakũnenehia nĩ tondũ wa athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi, onao nĩ mamenyete wĩ Ngai, gũtekũmakania kana nĩ marendwo kũrĩa marĩ, kũrĩa mararuta wĩra, makiumagara na makĩhũndũka, nĩ maranĩrĩra na makoiga wĩ Ngai. Nĩkĩo twakwĩnyihĩria mũno tuoiga wĩ Ngai, na gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Andũ nĩ matũheaga mahinda na makona mahinda nĩ mathiru, nĩ tondũ wa gwĩthahia, nĩ tondũ wa thĩ ĩno gũtuorota, no we wĩ Ngai. Ũkĩũrio nĩ mũndũ, mũrũ wa ngĩnjĩhia manjĩhia maigana ngĩmuohagĩra, na akĩheana namba ya mũndũ. Namba ya mũndũ ĩkinyaga maita matatũ, no we ũkiuga nĩ maita 70, maita 7 ithaa rĩmwe. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Nĩ ũtuohagĩra ũtekũnoga, nĩ ũtuohagĩra Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ ũtekũirio ngoro nĩ ithuĩ. Tuohere hamwe na athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi arĩa tũgomanĩte kĩgongona-inĩ gĩkĩ ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ. Twahoya gũtherio na kwamũrwo nĩwe, twahoya kũiguĩrĩrwo tha nĩwe, twahoya wĩtĩkĩre gũtwarana na ithuĩ. Nĩ ndakena nĩ kũnjĩhokera, tondũ korwo nĩ mũndũ wa thĩ ũrorio ndangĩnjĩhokera wĩra ũyũ. Ngai, korwo nĩ andũ arĩa moĩkaine matingĩnjĩhokera wĩra ũyũ, no nĩ ndakena nĩ kũnjĩhokera. Ndagĩka ici nyinyi wanjĩhokera, nyanĩrĩre thĩ ĩno yothe njuge wĩ Ngai. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Nĩ thengiũ mũthamaki wa thamaki, korwo nĩ andũ mekũragio nĩ kũhĩngĩcane biũ, ona ũkome wage gũkĩra, nĩgetha ndũkanĩrĩre uge wĩ Ngai. Korwo nĩ Saitani ũkũragio, tũtingĩgomana ũũ twagomana mahwa-inĩ ma hwa-inĩ, twanĩrĩre tuge wĩ Ngai. No nĩ thengiũ Jesu witũ, tondũ nĩ watwĩhokera, nĩ watũhe mwĩhoko wa gũtũũra.
na twanirira twiga gutire ngai ungi tawe na tutikoinamarira mihianano ngoro citu itigutitikania muku no hinga na rumena na ngoro citu itigutitikania wara wira-ini waku tondu nitumenyete wi ngai nitui ni uri hotani munene na nitui ni uri hinya muingi wigocithie kigongona kia ma wigocithie kigongona kia matu-ini witeithie na kigongona giki na ni thengiu ni kunjihokera wira uyu ngai wakwa mwathani wakwa wanakorwo wi muritu ukauhuthia ndanakorwo njukirirwo ukahoreria bara ndanakorwo ndihithiirwo ukagurania ritwa riaku rirotugira Jehova wara wanakururio ukauhotomia ugi wa mundu wanahuthika kiugo giaku gikarugama ni njui wi ngai ritwa ria ngai witu rirotugira ritwa ria ngai witu rironeneha bara ciana ingiha ugacihorahoria no ugacihoreria no ni ngenete ni tondu nduri wandiganiria ndukae kundiganiria na ndukae kwaga kunyita guoko tondu ingihoka andu athi no mage kunyita guoko no ingihoka we ndwendekia guoko na ndwinoganenie ritwa riaku rirotugira muthamaki wa thamaki ritwa riaku rironeneha we muru wa ngai uria wi iguru muno ndanerwo ngarure miario ndanerwo ngarure kihunjio no nduri wagarura rurimi rwakwa ririo rirugarura no ndikena ningutiga kwaria uria njaragia njarie uria wi ukwenda o toguo njaragia uria wendete no ndiriaragia ngenie kirindi ona kana ngenia thuri kana atumia na anake na iritu reke ngugocithie we ngai wa Isiraeli we utacenjagia na we utagarurukaga na we uikarire gite gio thingu na gio theru ndatheria kigongona giki gia Theophilus TV ni kiria giciaritwo ni Theophilus Church ti mundu wina mwiri na thakame urutite wira uyu ni wira waku ti maritwa maitu mathondekete wira uyu giki ni kiugo giaku Jehova tutingihoka maritwa maitu tutingihoka igweta ritu tutingihoka ngumo itu twonehoka ngumo tugathira tukihoka maritwa maitu tugathira no ndehoka ritwa riaku ndanarugama ndehoka ritwa riaku ndanatura muoyo ndehoka ritwa riaku ndanatugira Jesu muthamaki wa thamaki ndoiga wi ngai ambiriria hamwe na ithuĩ utuku wa muthenya wa umuthi ngeria kirathimo iguru ria thuri aya na atumia na anake na iritu na ciana nyinyi aya tugomanite hwaini uyu aya ni athuri aria wihokeire kigongona giki aya ni atumia aria wihokeire kigongona giki aya ni anake na iritu aria wihokeire kigongona giki ona ciana nyinyi iria wihokeire kigongona giki aya nio tuite itugi nio mahuthagira mbeca ciao makahuthira hinya wao makahuthira uhoti wao umathite Jehova makarugamia wira waku ni maturagia maru mao ma ngoro na ma mwiri magithaithana ni tondu wa wira uyu kiumbe ndaria kirathimo iguru riao aya ni mahuthagira thimo ici ciakwa ni mahuthagira pay bill number ni mahuthagira account number yakwa ndacokia ngatho ona ya kanitha mwathani ndacokia ngatho ni tondu wa wihokeku waku ndacokia ngatho ni tondu wa hinya waku ndaria kirathimo iguru ria thuri aya ndaria kirathimo iguru ria atumia aya ni mehokekete na indo ciao ni mehokekete no tugi wao ni mehokekete no tana wao ngai wakwa mwathani wakwa wira wa moko mao ugatumogerere thimo-ini ici cieri ugatumogerere pay bill number-ini ugatumogerere account-ini Jehova hinya waku no torania waku ukonekana wira waku ukarutikana ukahutha ritwa ria ngai witu rirotugira ni thengiu ni kuhuthira athuri aya ni thengiu ni kuhuthira atumia aya ni thengiu ni kuhuthira anake aya na iritu na ciana nyinyi ndamahitha moko-ini maku uthii ukimarithagia no kimatungataga no kimamenyagirira ndaria kirathimo iguru ria biashara ciao ngai wakwa mwathani wakwa ndaria kirathimo iguru ria mawira mao aya ngai kigongona kia mahokekaga mehokekete pay bill-ini aya mehokekete namba-ini ici
ndaria kirathimo iguru riao. Aya mehokekete accounting ndaria kirathimo iguru riao. Aya mehokekete wira-ini waku ndaria kirathimo iguru riao. Yesu thamaki wa thamaki, thamakira mawira ma andu aya, thamakira biacara cia andu aya, thamakira mĩciĩ ya andu aya, monekanĩre nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya, nĩ tondũ wa ũtugi waku Ngai. Na arĩa marĩ ũiru na arĩa marĩ rũitho, Jehova gariũrana nao. Arĩa mangĩgariũrana na wĩra waku kĩũmbe, ũrĩa maandĩko maku matheru maroiga thĩinĩ wa Thaburi 35, gariũrana na arĩa mangĩgariũrana na niĩ, gariũrana na arĩa mangĩgariũrana na wĩra ũyũ, gariũrana na arĩa mangĩgariũrana na kĩgongona gĩkĩ, nĩgetha wĩgocithie na wĩonanie Ngai. Rũgamia wĩra ũyũ no ti moko-inĩ ma mũndũ, rũgamia wĩra ũyũ kĩgongona-inĩ gĩaku. Korwo no ũrũgamia moko-inĩ makwa no ndĩtĩye ta mũndũ. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, reke hinya waku wonekane, reke ũtorania waku wonekane, reke kiugo gĩaku gĩtũtongorie, reke hinya waku ũtũtongorie. Ũũgĩ ũrĩa wa ma nĩguo ndakũhoire mwaka ũyũ ũkĩambĩrĩria, nĩguo njetereire kuona ũkĩgocithia maũndũ-inĩ mothe. Mbara ciothe cia hitho, mbara ciothe cia noimĩra, we wanarũa na ũkahotana. Wĩ Ngai, athuri aya manathĩrĩrio gĩkuũ ũkamatũria muoyo, ndanathĩrĩrio gĩkuũ ũkandũria muoyo. Atumia aya manathĩrĩrio gĩkuũ ũkamatũria muoyo, anake na airĩtu na ciana nyinyi manathĩrĩrio gĩkuũ ũkamatũria muoyo. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra Jesũ, mũthamaki wa thamaki. Ithuĩ twanathĩrĩrio ndwari ũgatũhonia. Jehova Ngai, kĩgongona kĩa matu-inĩ twanathĩrĩrio gũthira ũgatũhonokia, twanathĩrĩrio mĩtino ũkamĩriĩra. Nĩndagũtĩĩa we mũnene wa nene, nĩndagũtĩĩa we Ngai wa igũrũ, nĩndagũtĩĩa we Jesũ witũ. Jehova, ndanacirĩrwo kũng'aũranio, wĩra waku wanacirĩrwo kũng'aũranio, ũkaũtira nĩ tondũ we nĩ ũĩ gũtungumania na gũtira wega. We wĩ Ngai hamwe naniĩ, wĩ Ngai hamwe na andũ aku, wĩ Ngai hamwe na kĩgongona gĩaku, wĩ Ngai hinya witũ, na wĩ Ngai mwĩhoko witũ. Nĩ thengio Jesũ, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. We ũikarĩte guoko-inĩ kuorĩo kwa Ngai, we ũthamakaga thĩ ĩno yothe na ũgathamaka matu-inĩ. We ũhotanaga thĩ ĩno nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti. We ũtwaragĩrĩria mũthenya na ũtukũ, nĩ mũgambo waku woigire, nĩ maita 70 maita 7 thutha wa ithaa rĩmwe. Ngagũtĩĩa na ngagũkumia mũnene wa nene, ngagũtĩĩa na ngagũkumia mwene thayũ, ngagũkenerera mũno na ngagũkumia mwene riri, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Hotanĩra Ngai, hotanĩra wĩra ũyũ, ruta wĩra hamwe na ithuĩ, nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti, na tondũ nĩ ũrĩ hinya Ngai, wĩgocithie na wĩonanie. Ndaria kĩrathimo kĩrĩa gĩtongagĩrĩra kĩeha kana maithori igũrũ rĩa athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa wĩra wa moko mao, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa biacara ciao, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa mawĩra marĩa marutaga mandĩkĩtwo, ndaria ũtugi waku. Ingĩra mĩciĩ-inĩ yao merathimĩre, macerere nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. Aya ũthurĩte na ũkamũra, na ũkamahe iheo cia iroto na cioneki. Nĩ thengio Ngai wa igũrũ, nĩ tondũ ndũmahithĩte ndundu. Nĩ thengio nĩ cioneki na iroto iria Ngai kĩgongona kĩa andũ aya maigagĩrĩra metha-inĩ ĩno, rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, maigagĩrĩra kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, nĩ thengio. Ũtungata ũyũ wothe ndaũhitha thakame-inĩ ya Jesũ Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Angĩ manetigĩra gũciaria nĩ tondũ nĩ nditũ, angĩ manetigĩra kũheana iroto nĩ tondũ nĩ cia thĩiniĩ mũno. No nĩ ngũgũtĩĩa we ũtarĩ ũndũ ũhithaga ndundu, nĩ ngũgũtĩĩa we ũkoragwo wĩ gĩtĩ-inĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru, tondũ we nĩwe waragia iroto-inĩ na cioneki-inĩ. Nĩwe ũguũragia maũndũ marĩa mahithe, nĩwe ũguũragia maũndũ mothe Ngai. Ngagũtĩĩa na ngagũkumia mũrĩithi mwega, nĩ tondũ wa ndungata ici cia athuri na atumia na anake na airĩtu Ngai. Aya monaga na maitho ma kĩroho, aya maiguaga na matũ ma kĩroho, aya maragia na mwarĩria wa kĩroho. Nĩmĩ ciao ciũrĩtwo nĩ ciugo ng'ima, nĩmĩ ciao ciũrĩtwo nĩ ciugo cia ũhotani. Ngagũtĩĩa mũno nĩ tondũ wao, ngakwambararia mũno nĩ tondũ wao,
nĩ thengio nĩ tondũ arĩa mathaithanagĩrĩra ngoro ĩno, nĩ thengio nĩ tondũ arĩa mathaithanagĩrĩra meciria maya. Ndamahitha harĩwe mũthamaki wa thamaki, Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, Ngai wakwa mwathani wakwa. Ũtungata ũyũ nĩ ũĩ ũrĩa ũrekereirie kũrĩ athuri aya na atumia na anake na airĩtu, nĩ ũĩ na nĩ ũmenyete. Cioneki-inĩ na iroto-inĩ gũtirĩ ũndũ wĩkĩriga naguo, mĩrũnganĩre-inĩ ya maũndũ gũtirĩ ũndũ wĩkĩriga naguo, mweyanĩre-inĩ gũtirĩ ũndũ wĩkĩriga naguo. Eheria roho wa ũiru thĩinĩ wakwa, ndũkanareke ndongorio nĩ kĩgongona kĩa ũiru, ndũkanareke ũiru ũrũgame kĩgongona-inĩ gĩkĩ, nĩ tondũ ũiru nĩ ũninaga, ũiru nĩ ũtharagia, ũiru nĩ ũnũhaga, ũiru ndũtũragia kĩrĩgĩrĩro. Nĩ ndagũtĩya we Ngai wa igũrũ, nĩ ndagũtĩya we mũrĩithi mwega, Jesu kĩgongona kĩama. Nĩ ndakũhoya we Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru, ngĩkwĩra ndirikanĩra mbeũ ĩno, ndirikanĩra athuri aya, atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi aya matuĩte matua mega kũrũgama wĩra-inĩ waku, na matuĩte matua mega gũkũhunjia Jehova Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ. Ndũkanareke nyonohe mbeũ ĩno, ndũkanareke nyonohe athuri aya na atumia, ndũkanareke thinĩkanie ngoro ici Ngai, ndũkanareke njage gũthikĩrĩria mũndũ, ndũkanareke njage kũmoera thimũ nĩ mwĩtĩo. Jehova maririkane no matoranĩrie, na tondũ nĩ ũrĩ hinya mũingĩ wĩgocithie Ngai. Hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ nĩ tũrakũrĩrĩra mũno na tũgagũthaitha mũno. Nĩ thengio nĩ tondũ wa mĩario yothe twarĩtie na arĩa twarĩtie nao thikũ igĩrĩ na ũmũthĩ ya gatatũ, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Nĩ thengio mũthamaki wa thamaki, tondũ maitho maku nĩ monaga, maitho ma mũndũ nĩmo matonaga. Nĩ thengio we Ngai wa igũrũ, tondũ matũ maku nĩ maiguaga, matũ ma mũndũ nĩmo mataiguaga, matateithĩtio kũigua nĩwe. Maitho ma mũndũ mationaga, matateithĩtio kuona nĩwe. Moko ma mũndũ matihuragia tĩri, matahotithĩtio kũhuria nĩwe. Magũrũ ma mũndũ matiumagaraga gũthiĩ ũtungata-inĩ ũrĩa wĩ waku, matateithĩtio kumagara nĩwe. Nĩ ndakwĩnyihĩria mũrĩithi mwega, nĩ ndakwĩnyihĩria mũno Ngai witũ, Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. We ũikarĩte guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai, ũnene wothe nĩ waku, no thamaki wothe nĩ waku. Ndirikana, no ririkane kĩrĩndĩ gĩkĩ, ririkana aya marĩ mĩciĩ-inĩ, ririkana arĩa marĩ mawĩra-inĩ, ririkana arĩa marĩ mabũrũri ma nanja, ririkana arĩa marĩ bũrũri-inĩ witũ wa Kenya, matũũra matiganĩte, ririkana nginya ona thũ cia wĩra ũyũ, tondũ twĩrĩte tũhoyagĩre thũ citũ na tũciendage. Ndaciambararia na kũrĩ we Ngai, ona thũ cia ũtũũro wakwa ndaciambararia na kũrĩ we, ndacineana moko-inĩ maku. Thũ cia mwĩrĩ ũyũ wakwa ndaciambararia na kũrĩ we, thũ cia mũrutĩre wakwa wa wĩra ndacineana na kũrĩ we, thũ cia kĩgongona ndacineana na kũrĩ we. Arĩa marĩ muku naniĩ ndamaneana na kũrĩ we, na ndaria ũtugi waku igũrũ rĩao. Jehova, we ũiyũragia andũ na wega waku, we ũiyũragia andũ na ũnene waku. Tũririkane nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha, tũririkane nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya, ndirikana nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti. Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, ũhoro woigire nĩ warĩka, nĩ tondũ nĩ wainainirie thĩ na ithingithia na nduma. Andũ othe makiuma mũtharaba-inĩ metĩkĩtie na moimbũrĩte na tũnua twao. Ti-itherũ ũyũ oima mũrũ wa Ngai, thĩ ĩno nĩ ĩgwĩtĩkia wĩ mũrũ wa Ngai, na nĩ ĩgũtũũra ĩtĩkĩtie wĩ mũrũ wa Ngai. Ndĩ moko-inĩ maku Mwathani, we woigire wĩra nĩ warĩka. Nĩ wĩra ũtarĩ wa gĩkeno, nĩ wĩra wa gũthingithio, nĩ wĩra wa kũguoyohio, nĩ wĩra wa gũteng'eranio naguo, no woigire nĩ warĩka. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. We warĩkirie wĩra mũhuro wa riũa, ũgĩtũtigĩra thakame ya gwĩthambia na gũtheria, ũgĩtũtigĩra Roho Mũtheru we tũrutage na tũthomithagie. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru, mwena-inĩ wa ũrĩo wa Jehova Jire, nĩ ndakwĩnyihĩria. Honia arĩa arũaru hwaĩ-inĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ, ndarekereria hinya wa kũhonania. Arĩa marĩ mathibitarĩ-inĩ ndaria kũhona, arĩa marĩ Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ na maruo mehererie maruo, arĩa marĩ mĩciĩ-inĩ na nĩ arũaru mahonie Ngai. We ũiyũirwo nĩ tha cia kũhonania, we wĩ wiki ũrahũrirwo mĩtũnda mĩingĩ. Honia mũtumia ũyũ ũrathĩnĩka nĩ tondũ wa nda yake,
honia mutumia uyu urathinika ni tondu wa mugongo wake, honia uyu urathinika ni tondu wa mirimo ya kansa, honia muthuri uyu mwanake uyu muiretu uyu, honia andu aku we Ngai wa iguru, wiorekagiriria hinya wa kuhonania. Ndambararia moko makwa na iguru screen-ini ino, andu aku mamukire kuhona mari kuria mari thiini wa ritwa ria Ngai the Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Harũrũkia hinya na ũnene waku Mwathani, rutũrũra mĩtangĩko ĩrĩa ĩ thĩinĩ wa andũ aya, rutũrũra mathĩna marĩa marĩ thĩinĩ wa andũ aya, rutũrũra maruo marĩa marĩ thĩinĩ wa andũ aya, rutũrũra kĩeha kĩrĩa kĩrĩ thĩinĩ wa andũ aya. Ruo rũrũ nĩruo ndarutũrũra, ũhete hinya na wathani Ngai wa igũrũ. Njũĩ wĩ mũthamaki ũthamakaga, njũĩ wĩ Ngai waragia, njũĩ wĩ Ngai ũhotanaga, njũĩ wĩ Ngai ũiguaga. Ndarĩria na kĩama itanda-inĩ cia thibitarĩ, ndakanja roho wa gĩkuũ, ndakanja roho wa gĩkuũ kũrĩ atumia aya, ndakanja roho wa gĩkuũ kũrĩ athuri aya, ndakanja roho wa gĩkuũ kũrĩ ciana ici ona iria iraciarwo Labour Ward. Ndaregana na magongona mothe marĩa marutagĩrwo ihuno, marĩa marutagĩrwo ciana ciaciarwo na ciana iria ciũraga ciĩ nyinyi, iria ikoragwo arĩ mĩbango ya mandagĩtarĩ na manasi na andũ arĩa magũraga ciana. Ndabangũra mĩbango ĩno, gũtirĩ mũtumia ũkũinũkia ngoi theri thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndaria hinya na ũnene waku Labour Ward-inĩ ciothe, ndaria ũtũũrania waku we mũrĩithi mwega, ndaria thamake mathibitarĩ-inĩ na gũtirĩ mwana ona ũmwe ũgũkua, na gũtirĩ mwana ona ũmwe ũkũũra. Kwĩna mĩbango ya mathibitarĩ na andũ arĩa makoragwo mĩbango-inĩ ĩno, magongona marĩa mũrutaga nĩ ndamokĩrĩra, mahinya marĩa mũhũthagĩra nĩ ndamokĩrĩra, marĩa mũgonagia ciari namo nĩgetha mũmacenjerie ciana. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, ndoiga magongona macio mothe nĩ ndamokĩrĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Mĩbango yothe ĩrabangwo marĩ mawodi-inĩ thĩinĩ wa thĩ ĩno, ona thĩinĩ wa bũrũri-inĩ wa Kenya, mathibitarĩ marĩa tũĩ na tũtoĩ, nĩ ndamĩbangũra yothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Honokia andũ aku, honokia ciana ici nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti. Arĩa marekwo operation Labour Ward matagĩrĩire gwĩkwo operation nĩ tondũ wa biacara. Ngai ohora atumia aya narua na mĩtũkĩ matanaikio tũhiũ mĩĩrĩ-inĩ yao nĩgetha mathũkũmwo nao. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra mũno, rĩtwa rĩaku nĩ rĩrĩ ũhoti. Tũhe ũgĩ na ũmenyo na ũtaũku nĩ tondũ wa mahinda marĩa tũrĩ. Jesu mũthamaki wa thamaki, thamakĩra ngoro ĩno yakwa na meciria makwa. Ndahoya kũhithwo na kũmenyererwo nĩwe na kũrĩithio na gũtungatwo nĩwe. Jesu kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ thengio nĩ tondũ wa ruo rwa ũtungata rũrĩa wanekĩra thĩinĩ wakwa. Jesu wĩ Ngai na wĩ mũthamaki, ndeiga moko-inĩ maku, haraganĩtie mĩbango yothe ya Saitani na njũkĩrĩire wĩra wothe wa nduma, haraganĩtie wĩra wothe wa ndaimono, haraganĩtie magongona mothe ma Saitani hamwe na andũ ake thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Twahoya ithuothe twĩtĩkia na twagĩa ngwatanĩro thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, na ithuothe tuge amen, amen, amen. O muthenya wa kiumia rĩtwa rĩaku rĩroneneha, ndoiga we wĩ Ngai ũtacenjagia na Ngai ũtagarũrũkaga. Tũiguĩrĩre tha we Jehova. ũkoragwo wĩ muthenya mwamũre na mũrathime harĩ nĩguo wa Thabatũ. Ndagũcokeria ngatho tondũ wanarũgama na wĩra ũyũ. Nĩndagũcokeria ngatho tondũ kwĩ hĩndĩ twanakinya tũkona nĩ wathira, no wanaũhanda rĩngĩ nĩ tondũ wa rĩtwa rĩaku itheru. Wanaũrũgamia wega, wanokĩrĩrwo, wanaikarĩrwo thĩ, wanorotwo, wanacirĩrwo, twanathinĩkanio ngoro na meciria, no wanakorwo wĩ Ngai.
tukanyitana nawe tugithathagia na kwineana mbere ya Ngai nio tugina tha ciake nyingi kuri ithui tukiga gwita twina ruo Ngai na nikio Archbishop John Githiri wa kanitha mutheru wa Theophilus Church ni arakuria na gitio kinene ugetikira kunyitanira hamwe na ithui kiumia giki tariki 2 mweri wa 6 thiini wa igongona ria Sunday service. Mĩrimũ-inĩ ndetia thayũ, maruo-inĩ ndetia thayũ, Jehova mũthamaki wa thamaki, huho-inĩ ndetia thayũ, mbara-inĩ ndetia thayũ, makũmbĩ-inĩ ndetia thayũ, ng'endo-inĩ ndetia thayũ, thayũ waku nĩ thayũ. Nĩ ũgoka tũrurumũre wĩtĩkio. Tuinire Ngai mũtũmbi. Cheza cheza. Weka tu marigo. Na tuihũrĩrwo na kiugo nĩ ndungata ya Ngai Archbishop John Githiri. Jehova nĩ agatũma ũgwatwo nĩ kĩrumi ona kũnyarirĩka no tũre ũkũmagwo maũndũ-inĩ mothe marĩa ugakorwo ugika na guoko gwaku. Ngai ũyũ ũheaga ũũgĩ nyoni cia gĩthaka, ũũgĩ ũcio nĩ twaũkire na twoiga ũũgĩ ũyũ nĩ wa Ngai witũ tondũ ithuĩ tũrĩ akwĩra mũtharaba igũrũ. Tarora mũndũ ũcio mũriganĩtie, mwĩrĩ to gũkorwo nĩ ihinda ũhetwo nĩ Ngai ũcokanĩrĩrie wĩra ũrĩa wathũkirie wa Ngai. Mbeũ yothe ũhandĩte ndikũra, nĩ ihinda rĩaku na wataũkwo ihinda rĩrĩ nĩ rĩrĩkũ, nĩ ũkũgetha to nĩ ihinda rĩa kũgetha. Ririkana nĩ kiumia gĩkĩ tarĩki 2 mweri wa 6 kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njetha-inĩ na ĩrĩa ĩ Ngomongo Marũrũi along Northern Bypass. Ndũkanatĩre. Haleluya. Ngai witũ amũrathime mũno na mwĩke wega na mũgĩe na hinya na ũtaũku wa Ngai, na nĩ ngatho ngũcokia nĩ tondũ wa ihinda rĩrĩ Ngai witũ atũhe, nĩ tondũ wa gũtaũkĩrwo nĩ wega gũthoma kiugo kĩa Ngai na gũtongorio nĩ kiugo kĩa Ngai. Wĩ karibu sana thĩinĩ wa Theophilus TV na Theophilus Church, wĩ karibu sana na Ngai witũ amũrathime mũno mũno na mwĩke wega. Ĩno nĩ ndũmĩrĩri ya Ngai tũkoragwo nayo kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Ũyũ nĩ wĩra wa Ngai tũkoragwo tũkĩruta kĩgongona-inĩ gĩkĩ na twĩkaga ũrĩa Ngai witũ atũteithĩtie gwĩka. Rekei tũtherie gĩikaro gĩkĩ nigetha tũingĩre thĩinĩ wa kũguũrĩrio 17 tũthiĩ na mbere na nigetha tũtaũkwo nĩ ũrĩa Ngai witũ arenda. Nĩ ndagũtĩĩa mũno Mwathani na nĩ ndakwambararia mũno Ngai wa igũrũ. Nĩ thengiũ mũrĩithi ũrĩ tha, nĩ thengiũ mwene ũhoti, nĩ thengiũ mwene thayũ. Ndahoya gũtherio na kwamũrwo nĩwe ona kũiguĩrĩrwo tha nĩwe. Ndahoya kũnyitwo guoko nĩwe. Ndatheria kĩgongona gĩkĩ na ndakĩamũra na thakame theru ya Gatũrũme. Jehova twĩtĩkĩrie gũkorwo twĩ kĩgongona-inĩ gĩkĩ nĩgetha gĩtwarĩrĩrie na kiuge kiugo. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi. Ndamahitha guoko-inĩ gwaku. Wĩra ũrĩa tũkũruta nĩ waku Ngai, kĩgongona kĩa ma reke ũkũgocithie na ũgũteithie. Hinya waku reke wonekane, mũrĩithi ũrĩ tha, mũrĩithi ũrĩ thayũ. Ũtorania waku reke wonekane Ngai mwene ũhoti. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra mũno. Kiugo kĩrĩa tũgũthoma reke gĩtũtũrie wega-inĩ waku,
tondu kiugo giaku kimwe ni gituragia mundu muoyo. Reke gituturie wega-ini waku no tugi-ini waku, no reke Ngai kigongona kia matu-ini uhonokanio waku wonekane thiini witu. Twahoya kuiguirirwo tha niwe, twahoya gutherio niwe. Twarana na ithuĩ tũgĩthoma kiugo gĩaku, ũtũhe roho wa ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku, nĩgetha twarie mũgambo waku ũrĩa ũtariĩ. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo mwathani witũ twahoya, twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Tene a nyũmba ya Isiraeli nĩmaremeire Jehova makĩoya ngai ng'eni. Ngai ona ũguo akĩrakara kĩmatiganĩria, marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Jerusalemu iroero na thĩnjĩri Ngai nĩmatahanĩirie hamwe na ithandũkũ rĩa maathani. Ngai ona ũguo akĩrakara kĩmatiganĩria, marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Matũrire Babuloni mĩaka 70 makĩrĩrĩra Jehova Ngai ũrĩa wamateithagia. Ngai ona ũguo akĩrakara kĩmatiganĩria, marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Danieli akĩrĩra mũno, maithori maikĩma, na ruo rwarĩ rũnene rwahanaga ta rwa gĩkuũ. Ngai ona ũguo akĩrakara kĩmatiganĩria, marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Maithori marĩrirwo nĩ ndungata theru, nĩmo matũmire Ngai aririkane kĩgongona. Ngai ona ũguo akĩrakara kĩmatiganĩria, marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Jehova nĩericũkirwo akĩra Danieli, no nginya moime kũu magake Jerusalemu. Ngai ona ũguo akĩrakara kĩmatiganĩria, marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Ngai ona ũguo akĩrakara kĩmatiganĩria, marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. gatano gaka gatariki 7 mweri wa 6 ithuothe tugacemania kuria kanitha-ini witu wa Theophilus Church Njatha-ini thĩinĩ wa igongona rĩa mahoya ma o mweri nĩmo Monday prayers. Tumĩte njĩra-inĩ ciaku Baba, no nĩtwahoya gũtherio na kwamũrwo nĩwe, nĩtwahoya kũiguĩrĩrwo tha nĩwe, nĩtwahoya wĩtĩkĩre gũtũrekera. Nĩtwagũthathaiya mũno na twakũnenehia, nĩtwakũgoca mũno na twakwambararia, nĩ tondũ wĩ mũtugi. Nĩũtũrutĩte harĩa ũgatũkinyia haha, nĩũtũrũĩrĩire, nĩũtũmĩte tũgũtaũkĩrwo, no ũratũhĩgio ndagĩka na o mũthenya. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Ũkai inyuothe arwaru. Nĩ wega Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa andũ aya makinyithĩtie magũrũ mao kĩgongona-inĩ, ndaria kũhona igũrũ rĩao, ndakanja roho wa gĩkuũ. Ndũkareke tuone ũhoro wa kuora, ndũkareke tuone ũhoro wa gĩkuũ. We Ngai ũtwĩtĩkaga wĩ kĩgongona-inĩ, ndahoera athuri aya, ndahoera atumia aya arĩa mena arwaru ao, Ngai ta ũrĩa ũtũraga muoyo, ndaria kũhona arĩa me haha merehete na magũrũ mao, ndarekereria mũraika waku
ndamutuma thari andu aya gikuo-ini kia mirimu, ndamutuma rwe mbara ino, ndaregana na hinya na roho wa gikuo, ni tondu we wi wiki Jesu kigongona githeru, niwe urahurirwo mitunda mingi, irakua mirimu yothe, irakua kuohorwo. Ndoiga andu aya ni mohorwo, ndoigiriria mirimu ino, ndoigiriria mathina maya, ndoigiriria cioho ici, ndatua ngamenyerero ino thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Inyuothe mũtitikĩte mĩrigo mĩritũ na nĩ mũgatuĩka a kuohorwo. Ndoiga mũrĩohore, ndoiga mũrĩohore, gũtirĩ mũndũ ũrĩ ũkombo-inĩ, gũtirĩ mũndũ wĩ gĩkuũ-inĩ, gũtirĩ mũndũ wĩ thĩna-inĩ, gũtirĩ mũndũ wĩ mĩrimũ-inĩ. Kĩgongona nĩ kĩohorwo na inyuĩ mũrĩohore thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ndakũgocia na ndakwambararia, ndathĩrĩria ohanio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Hallelujah. Igongona rĩrĩ rĩgatongorio nĩ Archbishop John Githiri mena Reverend Rachel Wakuria, na rĩkamemerekio ĩmwe kwa ĩmwe thĩinĩ wa karabicani yaku wendete ya Theophilus TV, oro hamwe na ng'enda-inĩ citũ cia ũkinyanĩria. We mwene riri, we mwene thayũ, we mwene gĩkeno, nĩ twaregana na ikuũ, ithuĩ tũtigũkua tũtakinyĩtie matukũ marĩa wathanĩte. Matukũ nĩ twa claim, matukũ maitũ ma gũtũũra muoyo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nĩ gatano gaka ga tarĩki 7 mweri wa 6 kũrĩa ciro itũ nĩyo Theophilus Church Njitha-inĩ, Ngomongo Marũrũi along Northern Bypass. Nĩ ũgakinya tene. We uri aria mekuhonokio ni Ngai. Hallelujah. Mwathani Ngai witũ arogocwo muno, ukiri mwega o rĩngĩ mũno na mwarĩ wa Ithe witũ, wiho na wĩna thayũ wa Mwathani na wĩna gĩkeno kĩa Ngai. Niĩ ndĩho na nĩ ndatinda menyereirwo nĩ Ngai kũrĩa itũũra rĩa Njatha-inĩ, na nĩ wega nĩ tondũ andũ arĩa othe megũkĩte Njatha-inĩ, Ngai amũrathime na mwĩke wega. Arĩa othe tuonanire, Ngai amũrathime, na nĩ wega nĩ tondũ aingĩ aitũ nĩ tũgĩire kĩrĩko na kĩrĩko gĩkahinga. Ngai witũ amũrathime mũno, na nĩ wega gwathĩka nĩ tondũ gwathĩka nĩ kwa Ngai witũ. Gwathĩka nĩ kwega na gũkirĩrĩria nĩ kwega. Nĩ wega nĩ tondũ maũndũ marĩa njiguaga kuma kũrĩ inyuĩ nĩ mekĩraga ngoro yakwa hinya, na tukamenya twĩ wĩra-inĩ, ngamenya ndĩho, ngamenya nĩ ndĩrathikĩrĩrio, na ngamenya ndĩna ũndũ ndĩreka. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na Ngai witũ nĩ arĩ hinya na nĩ arĩ tha nyingĩ. Na nĩ tondũ wa thakame ya gatũrũme nĩ tũgũtoorania, nĩ tondũ wa thakame ũrĩa ũrĩ hinya nĩ tũgũtoorania, nĩ tondũ wa thakame ĩrĩa ĩraitĩkire mũtharaba igũrũ nĩ tũgũtoorania. Ndũkamakio nĩ kĩrĩndĩ ũrĩa kĩroiga kana ũrĩa kĩreciria nĩ hakĩo kĩrĩndĩ. Ndũkamakio nĩ kĩrĩndĩ. Ndĩrakena nĩ kũmenya Ngai ũrĩa nyumĩte thutha ndarĩ atorio na ndarĩ ahotwo. Nĩ Ngai. Nĩ tũthomete maũndũ maingĩ mũno thĩinĩ wa Kũguũrĩrio 17, Kũguũrĩrio 16, Kũguũrĩrio 15, na nĩ tũthiĩte wega tondũ nĩ tũrathomire mũthenya wa ira Kũguũrĩrio 17, na maũndũ ma hitho andũ nĩ mamũimbũrĩte. Mwathani arogocwo. Na
ritwa ria hitho ritianagirirwo, ritwa ria hitho ritianagirirwo, limenyekaga ni aria ene rio na rigataukwo ni aria ene rio. Ni hari ritwa riria witagwo uthamaki-ini wa Ngai, na ni hari ritwa riria uikaine uthamaki-ini wa nduma. Kuria matu-ini Danieli oikaine e mundu wa Ngai, ati titheru Danieli ni mundu muthingu wa Ngai, ndari kaundu acukagirwo na ndari kameni acukagirwo. We ritwa riaku ria hitho nirio ikaine Jerusalemu njeru, ritwa riaku ria hitho nirio ikaine kuria matu-ini, ritwa riaku ni ririku ria hitho ria wega na utugi wa Ngai. Igwaku mucii-ini ri uikaine atia? We mutumia uikaine atia? Ni uikaine ta mutumia ngatha, ritwa riu ringi riaku ria hitho ni ririku? We muthuri uikaine atia? Tariu ni gwakwa ni njuikaine ndi mururu. Bwana asifiwe sana. Ina mu mawiko ma Ngai uria uri hinya ri umatwarithagia atia? Na ndigikara nawe hau nguthaithe. Bwana asifiwe sana. Ni kuri maritwa ma hitho na ni kuri maundu ma hitho andu mareka, magacoka rucini tene magokira magathie kigongona-ini. Bwana asifiwe sana. Maundu ma hitho maria we wikaga matateithagia Ngai, wimenyerere. Turaririe uhoro wa Babuloni uria munene nyina wa maraya na wa maundu maria ma umaramari ma bururi, na ni ritwa riandikitwo mundu mukoyo, na ni ritwa ria hitho. Akionekana na guku iguru ni mundu mwega, no thiini ni mubuthu ni tondu wa waganu. Ngioneka haha ngihunjia ndi mwega, no thiini hana kindu roten, ndiri kindu kiega, nduri kindu kiega. Ngiaria ni kanua monjore, no ngoro ititikanitie kieha na gikuo, ititikanitie ruthuro. Thiini wa nyumba-ini ya thoguo ri makui atia? Thiini wa nyumba-ini ya maituguo ri makui atia? Ritwa ria hitho uikaine ririku? Bwana asifiwe sana. Ritwa ria hitho rihana andu aria matethambaga no magekira nguo theru. No akorwo na nguo ya goro muno, no ndanehutia tumai. Thiini waku ni uiguaga na tinethamba, no ni rero ni andu smart tondu nguo iyo ni thaka, nguo iyo ni ya goro, wina shape njega. No, Bwana asifiwe sana. Umeikirire utethambite. Nitwari na musamaria na mundu umwe akijira uria gwake gwi giko na uria mutumia wake giko, noguo niguo njiri ni njiragia uria kuri. Na anjiraga gwake gwi giko kingioeka uguo na ngudi akijirageretie gutuma nginya aciari, ageretie gutuma nginya andu arata, no mutumia ndaraigua no giko. Nderagirwo njatha-ini
Tareke ngwire nĩ kũrĩ gĩko gĩa kũhũrwo nakĩo, nĩ kũrĩ gĩko kĩa depression. Na mũthuri ũcio njĩra mũtumia ake angiumĩra ũguo na nguo njerũ athiĩ kũinithia kwaya, no wĩcirie nĩ egwĩthambĩte, nĩguo anjĩrire. Nĩ kũrĩ maũndũ ma hitho marĩa marathomeka nĩ mũndũ ũcio ũgũkuhĩrĩirie. Mũtumia ũyũ andĩkĩtwo rĩtwa rĩa hitho, no andũ makĩmuona nĩ mũtumia wa kwaya, andũ makĩmuona nĩ intercessor, andũ makĩmuona nĩ chef, nĩwe ũrugaga pastry, no thĩinĩ wake ena rĩtwa rĩa hitho. Bwana asifiwe sana. Rĩtwa rĩrĩ rĩa hitho nĩ tũkwenda tũrĩcirie wega, tondũ kũrĩ ũrĩa wĩyũĩ tiguo andũ makũĩ, na ndũkanamakio nĩ kĩrĩndĩ. Makio nĩ ũrĩa mũwaine na Ngai. Ndũkanende kwendwo nĩ kĩrĩndĩ, enda kwendwo nĩ igũrũ rĩerũ. Johana akĩonio maũndũ maya, akĩoywo thĩinĩ wa roho, nĩguo kiugo kĩratũrĩra, no tũgũcokera hau kamũra-inĩ ga gatatũ. Roho wa Ngai akĩmũtwara werũ-inĩ, akĩonio mũndũ mũka ũikarĩire nyamũ ndune ta gakarakũ, ĩiyũire marĩtwa mairumi mwĩrĩ wayo cia kũruma Ngai, na ĩna mĩtwe 7 na hĩa 10. Nĩ ũkoraga thĩinĩ wa ũtũũro-inĩ wa mũndũ, thĩinĩ wake kwĩna marĩtwa moru ma kũruma Ngai. Ndakurire nĩ harĩ mũirĩtu ũmwe wokire akĩnjĩra we ena tattoo, no tattoo ciake ndiarĩ 1 kana 2. Bwana asifiwe sana. Na gacoka gacorwo nyororo kuma hangi gwĩcurĩtio gwĩ gaikoro, koguo gathiĩ ũguo nginya magũrũ, koguo nyororo haha ũguo gathiĩ na aciari ake matioĩ, ũguo nĩguo acoretwo tattoo. O mũthenya ũmwe wa mũthenya tũkĩaria, ngĩgweta ũhoro wa tattoo, akĩigua ũndũ ũcio nĩ wamũhatĩrĩria mũno, na Ngai nĩ andeithirie oka nĩ ndamũthomeire ciothe. Na ndiũĩ kana nĩ ũrĩa wamenya nĩ kũrĩ tattoo cia kanaga ũtukũ ikominikĩtaga na ũthamaki wa nduma direct, na yaku yakorwo ndĩakanaga na ndĩkaga ũndũ ĩgakorwo nĩ ĩratura, na yacoretwo mĩaka 10 mĩthiru. Icio nĩ ndai mũno, gũkũ ngi nĩcio nyingĩ gũkĩra andũ. Icio nĩ ndai mũno, na nĩ maũndũ ma hitho, tondũ wacorwo tattoo wĩhumbaga nguo ũguo, gũtirĩ mũndũ ũngĩona, no nĩ ũramenya thĩinĩ wĩna kĩrĩtwa kĩa hitho gĩa kũruma Ngai, tondũ tattoo ĩkoragwo ya kũmũkwo Ngai ũrĩa ũrĩ hinya. Na nĩ ndanamũthomithia mũno ũhoro wa tattoo. Ikoragwo ya kwanĩrĩra niĩ ndĩ wa mwena ũrĩa ũngĩ wa ũthamaki wa nduma, na nĩ kũrĩ macorirwo matekũmenya, meciragia nĩ ũthaka, meciragia nĩ ihũa, o ta ũrĩa nguo ta ĩno ĩkĩragwo kahũa haha, rĩu ageciria mwĩrĩ wake nĩ wa gwĩkĩrwo mahũa. Nĩ kũrĩ maũndũ ma hitho me mwĩrĩ-inĩ ũcio waku na nĩ ũmoĩ. Ta rĩu andũ arĩa mathiĩte ũgo-inĩ magakarakarwo gũkũ, nake magakarakarwo gũkũ gũtionekaga.
no wĩna maũndũ ma hitho ma kũruma Ngai. Wĩna rĩtwa rĩa hitho rĩa kũruma Ngai. Bwana asifiwe sana. Johana agĩcerio nĩ Roho Mũtheru wa Ngai, akiona mũndũ mũka ũcio aikarĩire nyamũ ndune ta gakarakũ. Bwana asifiwe sana. Ĩiyũire marĩtwa mairumi mwĩrĩ wayo cia kũruma Ngai na ĩna mĩtwe 7 na hĩa 10. Nĩ kũrĩ andũ aingĩ makoragwo na maũndũ matitikanĩtie ma kũruma Ngai, na nĩ maũndũ ma hitho na nĩ ũmoĩ. Bwana asifiwe sana. Na mũndũ mũkoyo wĩna rĩtwa rĩa hitho niwe athamaki a thĩ mahũraga ũmaraya nake. Na nĩkĩona nĩ gũkoragwo na thĩna. Wahota kũigua ũrĩa mararĩ na gavana ũrĩa marayana na senator ũrĩa o makĩmenyanaga marayana na MP ũyũ, tondũ mũndũ ũcio arahũra ũmaraya nena marĩtwa mahitho ma ũmaraya acere mawabici mothe, oyane na nene othe, oyane nĩ athamaki othe thĩ, tondũ wĩra wake nĩ kũhurunja ũguo. Na rĩtwa rĩrĩ rĩ hitho-inĩ kana rĩtwa rĩrĩ rĩandĩkĩtwo na hitho, Bwana asifiwe sana, thĩinĩ wa thithi wake nĩrĩo rĩragucĩrĩria andũ, nĩrĩo rĩragucĩrĩria athamaki. Tondũ athamaki aingĩ makoragwo aingĩ nĩguo ndoiga makorwo marĩ a ũthamaki wa nduma. Nĩ manyitĩkaga mũno ũthamaki-inĩ wa Freemasons. Nĩ manyitĩkaga mũno ikundi iria iheanaga mbeca na ikoragwo igĩtongorio nĩ cult ya mũthemba wa mwanya ya ũtonga wa bũrũri. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha. Wĩna rĩtwa rĩa hitho, wĩna rĩtwa rĩa hitho, na nĩrĩo rĩgũtongoragia mawaganu maingĩ mũno, nĩrĩo rĩgũtongoragia mĩkĩre-inĩ ya maũndũ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. No studio ndĩrĩgĩte gũthambio nĩ mũkũnai na ngi nyingĩ takĩ kucia nĩ carpet ĩno kwenda kũrutwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Rĩtwa rĩa hitho rĩrĩa wĩkĩrĩtwo thithi-inĩ nĩ rĩrĩkũ? Haha ũrathomeka kĩ? We haha ũrathomeka kĩ? Ũroneka kĩ? Mwathani arotũiguĩrĩra tha mũno. Atĩ nake mũndũ mũka ũcio nĩehumbĩte nguo cia rangi wa ndathi na wa gakarakũ, nake egemia na thahabu na tũhiga twĩ goro na tũrĩa twĩtagwo ruru, na guoko akanyita gĩkombe gĩa thahabu kĩiyũire maũndũ ma ũmaramari, o marĩa mathũku ma ũmaraya wake. Gĩkombe kĩrĩa nyitĩte na tũhiga tũrĩa ena tuo twa goro mũno twĩtagwo ruru twa kwĩgemia, ndibei ĩrĩa ĩ thĩinĩ wa gĩkombe kĩu, na nĩ gĩkombe gĩa thahabu. Gĩkombe gĩkĩ kĩiyũire ndibei ũmaramari, maũndũ ma ũmaramari. Bwana asifiwe sana. Maũndũ ma ũmaramari. Ona thani yake ĩrĩa ĩrarĩ na nĩ ya maũndũ ma ũmaramari. Ta wĩcirie ũhoro wa mũriũ wa Nebukadnezaru akĩandĩkĩrwo rũthingo-inĩ. Oya thani ya kanitha ya gũkua mũgate wa Mwathani amĩigĩrĩra maũndũ ma ũmaramari. Oya gĩkombe gĩa kũnyua thakame ya Jesu Kristo agĩkĩra ndibei ĩna maũndũ ma ũmaramari na akĩnengera thũria ciake. Naguo mũthiro wa kinya
ihinda rĩake rĩakinya akĩandĩkĩrwo rũthingo-inĩ, akĩona kĩara kĩrandĩka rũthingo, mene tekelo. Bwana asifiwe sana. Meciragia mehingĩrĩte mũno, makĩrĩa na makĩnyua, makĩnyũrũragia thani cia Mwathani, makĩnyũrũragia ikombe cia Mwathani. Tareke ngwĩre, thithi-inĩ waku hena rĩtwa rĩa hitho, nĩrĩo rĩkũgucagĩrĩria ũthamaki-inĩ wa nduma, kana nĩrĩo rĩkũgucagĩrĩria ũthamaki-inĩ wa muoyo wa tene na tene. Ngai nĩ atũteithie mũno. Ngai nĩ Ngai. Tareke twĩcirie hanini ũhoro wa maũndũ ma ũmaramari marĩa marĩ thĩinĩ wa bũrũri. Ũndũ wa mbere ũrĩa ũrakaragia Ngai mũno thĩinĩ wa bũrũri o wothe nĩ athĩni makĩhatĩrĩrio, nĩ atumia ndigwa makĩhatĩrĩrio, nĩ ciana cia ndigwa ikĩhatĩrĩrio, nĩ athuri a ndigwa makĩhatĩrĩrio. Ũndũ ũcio nĩ ũrakaragia Ngai. Ũndũ wa kerĩ thĩinĩ wa bũrũri, ũndũ wa ũmaramari, nĩ andũ magĩtunywo indo ciao. Ũthamaki ũngĩathana wa ũtunyani, ũtunyagwo nginya nĩ watchman, nginya ndereba waku. To rĩera rĩrĩa rĩkuo na mbura ĩrĩa ĩkuo nĩ ũtunyani. Kũngĩathanwo nĩ arebi irabu na mũrĩa ira, ihingũragwo nginya hau kando ya kanitha na nginya nyũmba gwaku. He ihinda andũ magĩcora nyũmba no nginya ũcorerwo karabu kabaga gũkĩiga twaini ũguo, tondũ nĩguo wathani ũrĩa wĩkuo. Bwana asifiwe sana. Gatagatĩ-inĩ gwa ũthamaki ũrĩa andũ marĩ thĩinĩ waguo nĩguo makobagia, tondũ me rungu rwa iburi rĩu. Maũndũ maya ma ũmaramari marĩa mũndũ mũkoyo arĩ namo, nĩ kũrĩ maũndũ ma gũtunyana mawĩra, nĩ kũrĩ maũndũ ma kũhenanĩrĩria. Ũkona nĩ watunywo kambuni yaku, nĩ watunywo thibitarĩ yaku, nĩ watunywo kĩganda gĩaku, tondũ kwĩna maũndũ ma ũmaramari. Na nĩmo mamwe marĩa marakarĩtie Ngai mũno ona thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya. Ũndũ ũcio ũngĩ, ũndũ-inĩ wa maũndũ maya ma ũmaramari, andũ kũhatĩrĩrio, macio no maũndũ mamwe ma ũmaramari. Tondũ no ũkore mbeca cia itũra rĩanyu cirathiĩ mũhuko-inĩ wa mũndũ ũmwe, mbeca cia kaunti yanyu irathiĩ mũhuko-inĩ wa mũndũ ũmwe. Ũcio no ũndũ wĩ thĩinĩ wa kategori-inĩ ya maũndũ maya ma ũmaramari. Na mũndũ ũcio ena rĩtwa rĩandĩkĩtwo haha rĩa hitho. Wĩ mũĩ seneta kana gavana kana MP, no rĩtwa rĩa hitho, ũyũ nĩ mũici kaguarũ. Rĩtwa rĩa hitho harĩ ũrĩa oĩkaine ũthamaki-inĩ wa nduma. Bwana asifiwe sana. Oĩkaine ta chairman wa mũnanda, na andũ makuona marona chairman wa mũnanda. No rĩtwa rĩa hitho oĩkaine ta mũthuri mũici ndawa cia ng'ombe cia ngũha akendia. Andũ makũĩta foreman wa mĩako mwega mũno, na haha oĩkaine ũyũ nĩ foreman, no haha rĩtwa-inĩ thithi-inĩ rĩtwa rĩaku rĩa hitho, ũgĩakĩra gĩtonga gĩaku nyũmba wakaga yaku, nĩ kũiya mahiga, nĩ kũiya mĩthanga na kũ high prices. Rĩtwa rĩa hitho nĩ ũrĩũĩ rĩaku. Maũndũ ma ũmaramari. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ira tũraririe na single mom ũmwe aingatĩirwo mwana nĩ principal,
no uyu ni wa keri riu ona last year ngũciandacĩte ũndũ ũcio tondũ atũngani na principal kĩmaramari atĩ waga kũnyenda ngũgũtecera mwana waku haha oĩkaine title nene ya principal no rĩtwa rĩa hitho nĩ kĩmaramari. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na ndĩrathekina nĩ ũngĩ ũranjĩrire kwao thukuru principal atũmanaga nja ciana ikĩoywo athiĩ arore aciari arĩa nake yũrithia we ni mama fulani wewe ni baba ya nani to nĩ mwarimũ ndũgũkĩmũhitha ukamwĩra mimi ni baba Dingosh nĩnjĩtagwo wa Nding'ũri mwega na Waithĩra mwega mwathani arogocwo mũno akanoti na akarora ngari ĩrĩa wĩnayo most bora icio kona thimũ ya principal ona ũrĩhĩte thukuru arenda gũgwĩta harambĩ ya kwao nĩndĩrathakirio mũno nĩ mũciari ũcio atĩ rĩu endetirwo tondũ atwarĩte mwana wake ona gakari kanini no andũ arĩa othe matwarĩte ciana ao nĩmetirwo mĩcemanio airĩtu nĩ ngũrora anake nĩ ngũrora na Ngai amũteithie nĩngĩana na mĩcemanio ya aciari ya gũtũngana na aciari nĩgetha kama encourage makahe tũwathe tũrĩa ciana ciao ciĩna tuo na ta mũciari na ta mwarimũ ũrĩ gacoka hĩndĩ ĩngĩ ũgetwo harambĩ. Amen. Principal kĩmaramari ona ndanetwo no ndiathire. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Maũndũ ma ũmaramari marĩa marakarĩtie Ngai Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha. He hĩndĩ ndathiĩte thukuru ĩmwe gũtwara mwana o ũmwe anga ngĩthiĩ we ngĩgĩthiĩ na tondũ ũrĩ wa form 1 gwĩtuĩka nĩ ndathurwo chairman wa PTA mweri wa mbere nĩ ndathurũkĩtwo. Bwana asifiwe sana. Tondũ wa ciũria na maũndũ marĩa ndoragia ngĩmera ndingĩhota noguo nĩguo gwaikarire na nĩ tondũ wa mwana ngiuga niĩ kengwĩre ndingĩhota nĩ tondũ wa maũndũ marĩa meho na thabarĩ iria ciĩho na nĩ ũikagio kanyamũ nĩ ũheagwo cia maitho arĩa manathurwo nĩ moĩ nĩ ndaikagio cia maitho tũtoka mũcemanio au nĩ mwathani arogocwo. Kũrĩ na maũndũ maingĩ momaramari mekuo thĩinĩ wa institution itiganĩte na ndiroiga nĩ ũru tondũ kiure mĩbango ĩkoragwo ĩkĩhana. Twĩ haha nĩ ũndũ wa kũgeria gwĩciria kĩrĩa gĩgũkenia Ngai witũ na kũgweta kĩrĩa gĩgũkenia Ngai ũrĩa watũkuĩrĩire mũtharaba igũrũ. Mwathani arogocwo mũno. Rĩtwa rĩa hitho rĩandĩkĩtwo ũndũ wa ũmaramari, ũhoro wa ũmaramari. Na Johana niwe wonirie ũndũ ũyũ, niwe waguũrĩirie ũndũ ũyũ. Andũ mena mathĩna. He mũndũ ũmwe andũ arĩa matuirwo administrator indo cia ithe na nyina. Cira ũrĩa wĩ haha njatha-inĩ na ndũngĩthira. Na administrator nĩ ta kuga nĩ tawe wagĩtigĩrwo indo nĩwe wehokerwo indo nĩwe mwene indo akĩgaĩre ciana cia nyina. Mũthuri akĩrwo nĩ mũtumia nĩ twendie kagũnda tigana na ũrimũ wa ihĩĩ cia nyũkwa tigana na ũrimũ wa airĩtu a nyũkwa. Korwo mamu wanyu arĩ mũũru na korwo baba wanyu arĩ nĩ endaga kũmanengera
tondu matiakuite mari muoyo nio mangianengerirwo. We niwe waheirwo indo indirect. Muthuri agiathikira mutumia, ni kuri atumia maikagia mundu riko na no kuri athuri maikagia mundu riko. He ukimenyeka ri ni ari yangite kigina we. Bwana asifiwe sana. Akioneka aroneka ni brother mwega urehokwo ni aciari, no ritwa ria hitho haha ni mutunyani. Andu ni moigithitio bu kwanja ciana cia iritu ni moigithitio bu ni aria maciaranirwo nao ni kumatunya indo. Ukirororo na brother yaku no ritwa thithi ria hitho ni muici. Areciria uria gutunya nyumba iria watigirwo ni baba wanyu, areciria uria gutunya plot iria watigirwo ni baba wanyu, tondu ni maundu mo maramari maria mari kuo. Mwathani atuigwirire tha. Ni kuri angi magutunyaga ona kambuni tene gatunyanwo ona utakwite, kanitha gatunyanwo ona utakwite. No ukirororo na muhunjia no hathithi ni ritwa rio maramari muici kaguaru. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni atuteithie tondu maundu mo maramari maria mandikitwo thithi ma hitho ni mwandu aingi menamo. Nimo andu aingi menamo na andu ni masaite. Andu ni masaite tondu kwina maritwa ma hitho andu aingi mandikitwo na ni ritwa ria mawaganu, ni ritwa ria tunyani, ni ritwa ria kuna mathani 10 ma Ngai. Bwana asifiwe sana. Andu ni maririte single mothers ni maririte ni gutunywo migunda ni aria maciaranirwo nao. Airitu ni maririte ni gutunywo migunda ni brothers. We urona hiyo brother mureretwo hamwe wa guthambagia muri anyinyi, niwe waigagirira mai na kirai gia cuma agagukumutha riu aratwikire muici hariwe. Ngai witu ni mwihokeku. Andu mena maritwa ma hitho na ni maritwa mo maramari na ni umoi. Tari mutumia wa your brother no akorwe murogi, no oikaine ni sister in law, no ni murogi, ni muici, ni murogi. No rogi wake ndukana kunyite tondu ndaciaritwo kuu. Unyite ciana ciake. Mwathani Ngai witu arotuigwirira tha tondu kwina maundu ma umaramari, maundu mathuku muno mandikitwo me mahitho thiini wa mathithine maitu. Ariu na arithe witu, ritwa riaku ria hitho riria wina rio ni ririko? Ndukigarurire. No gitikia wina ritwa ria hitho tothaini kuri family ndirahoera title deed ni cio imire moki trust week Tuesday. No brother yake arenda wikaro na title deed kariburu araikarira ciake. Neana indo ciene utige kwandikwo ritwa ria hitho mutunyani. Mwithu ciranjira gatiga ni baba wao atigite aruta title deed icio na mundu akarutirwo na ritwa riake akinengerwo aige. Korwo niwe watigeirwo arute ndangiaruta. Uramuona ari your older brother, niwe your elder thiini wa family ni ya baba wanyu na mamu wanyu. No elder uyu ti elder wina Ngai, ena maritwa mahitho motunyani, ena maritwa mahitho motunyani
no menyerere muno to ni uciarite na ni urigitha ona okuonja ukionaga ukuonja hau ukionaga tiri ti kindu gia ithako no wiririre no nene taito DCN leke inde mumbulire ariu na areithe witu brothers aria mutigeirwo mataito dini aciari your sisters ni mokite kanitha-ini na makenyitira hia cia kigongona manengere indo cio ni mugukua maithori maria mararira ti mega Ngai witu ni mwihokeku nawe muthuri tiga gwathikira mukaguo unyarare your sister Ngai witu ni aguteithie manengere imaratathi mao maikare namo wetiwe wina muhuko mwega wetiwe wina ndigithu njega tere ya Jeremia mwathani rogoco muno ire ikirio agreement ya maandiko ma mugunda thiini wa Jeremia 32 mugunda na to mugunda tu kiu ni gikenetie andu muno Ngai witu ni atuigwirire tha nengerana iratathi riene aikare nario moro wanyu ko ikare nario niyo ikuiga Ngai witu ni aritha hari ungi warumirwo irumi njuru ni brother yake akirwo baba wanyu uria urakugitagira ni arakuire mamu wanyu uria wakwaragiriria ni arakuire ndirarega ni makurutĩire taito D no kacere-inĩ kau ũraheirwo rĩ nĩko gũthikwo na ihĩ ici ciaku na magĩnyitana marĩ arĩ brother ciake magĩthiĩ makĩnyua na makĩona kama kĩgũra rwa njara mũtumia thamirie ũtukũ tondũ nĩonire nĩ ekũragwo akĩmera nĩ ndathiĩ no ũcio mũtikendia mahandaga thara ũtarĩ anjirire mahandaga thara ũtarĩ na afia kaũndũ kau karangenirie mũno no ndanamenya nĩ kaũndũ karakenirie ngoro yakwa mũno ta makona thara ũrĩa marahanda rĩ ndũrĩ na afia warora thara ũcio ũkona ndũrĩ na afia nĩ mandunyire mũgũnda no Ngai nĩ akĩndeithirie nĩ ndahotire kũgũra kaploti na ngĩakĩra twana twakwa no nginya na mbembe iria marĩmaga itirĩ na afia nĩ mũheanĩre wanyu ũhoro ũngenagia mũno uguo no atunyana na tĩri ũcio ndũrĩ na afia ndĩragĩa na revelation mũtumia ũcio akĩhe ũhoro thara ndũrĩ na afia ona nĩ wĩkagĩrwo nginya thumu wa rori bishop ndigũkũhitha no ndũrĩ na afia nene kanuthu wĩka na mũgũnda nuthu wĩka no mũnene Bwana asifiwe sana uramuone your brother no ritwa ria hitho riake ni mutunyani wa migunda ni mwendia wa ploti ciene Ngai witu ni atuteithie kuri angi matigeirwo hardware magikina na tondu turi andike ri na turi mawira ri na my brother ria mukuru ni arahikanirie ri reke tuwe mutumia my brother tondu ni maundu ma family tumuingirie ho amanite hardware na manage petrol station makoriria gurite mugunda na gaka petrol station yake na gathamia hardware yothe marona sister in law no ni muicikaguga ru na ici ingi agitiganio akimera ni aranogire ni wira ya thutha miaka 2 kana 3 ariu na reithe witu kwina ritwa ria hitho na nĩngwenda ũrĩthengie tondũ igũrũ nĩ rĩronekana igũrũ nĩ rĩũĩkaine thengia rĩtwa rĩu rĩa hitho tondũ rĩtwa rĩu rĩa hitho nĩ rĩa jehanamu rĩtwa rĩu rĩa hitho nĩ rĩa jehanamu na andũ nĩ makoragwo na maũndũ ũgĩnake mwarĩ wa nyina magĩtigĩrwo mbeca nyingĩ mũno nĩ mamu wao
maciarĩtwo marĩ erĩ. Akĩrwo mbeca ici nĩcio mũgũthomithia twana tũtũ twanyu nacio. Na mũtigaitange mbeca. Magĩgĩtigĩrwo akaunti-inĩ ya nyina. Ũmwe wake na nĩwe mũnyinyi, tiga gũtinda ũgĩcigarika cikare o hau, ithuĩ twĩ ndũgũ, ithuĩ tũtirĩanga mbara, nengerwo kĩrĩa gĩgĩaku wĩigire. Bwana asifiwe sana. Tiga gũtinda ũkĩenda kũigĩrwo hau. Ekũnjĩraga aranyitirwo nĩ ndiranyitirwo nĩ maragia magĩkaga kaũndũ kega, ndiranyitirwo nĩ shock of the year. Ndĩrathire kũria my sister account ĩrĩa twatigirwo nĩ mami, na nĩ thutha wa mĩeri ĩrĩ ndĩrakora hatirĩ kĩndũ. Ndiũĩ kwĩra maũndũ marĩa marakĩrehwo, tondũ thĩinĩ wa mũikarĩre-inĩ waku nĩ ũrĩ na rĩtwa rĩa hitho rĩrĩa rĩranyarira nyũmba ya thoguo. Nĩ ũrĩ na rĩtwa rĩa hitho rĩrĩa rĩranyarira nyũmba yaku. Na nĩkĩo maandĩko matwĩraga ũhoro wa maũndũ ma mũndũ ma nyũmba ya mũndũ kĩũmbe. Nĩ ũkũndirikania ũrĩa mũigaga. Maũndũ marĩa mangĩkũgĩtĩra hinya nĩ maũndũ ma mũndũ ma nyũmba ya mũndũ kĩũmbe. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha, tondũ nyũmba ya mũndũ kĩũmbe nĩ kũrĩ maũndũ ĩkoragwo yandĩkĩtwo ma hitho. Kwanyu nĩ kũrĩ maũndũ makoragwo mandĩkĩtwo ma hitho. Ũyũ mũtumia Vivi andĩkĩtwo rĩtwa rĩa hitho Babuloni ũrĩa mũnene nyina wa maraya na wa maũndũ marĩa ma ũmaramari ma bũrũri. Vivi akandĩkwo rĩtwa rĩa hitho. Mwathani arogocwo. Mwĩrĩ wa andũ aya wandĩkĩtwo marĩtwa ma kũruma Ngai, ũcoretwo tatu na ũgekĩrwo mĩokia na maũndũ marĩa mangĩ mothe. Na mĩokia tondũ nĩ Ngai woigire andũ matigekĩragwo mĩokia mwĩrĩ, na nĩyo tatu. Rĩkoragwo arĩ rĩtwa rĩa kũruma Ngai, ũkoragwo arĩ ũndũ wa kũnyũrũria Ngai. Nĩ tũkũgĩa na gĩthomo gĩa tatu. Ngai witũ nĩ atũteithie na tũgĩe na ihinda rĩa deliverance, na gũtirĩ gĩthomo gĩkoragwo gĩkĩritũ ta kĩu. Na nĩ ũthiaga kũhoerwo ĩkambũrũrũka, tondũ nĩ ndaimono wĩkĩrĩtwo mwĩrĩ, nĩ ndaimono ũcoretwo mwĩrĩ, ĩkambũrũrũka na nĩ ikominikĩtaga. Nĩ ta andũ a bangi, mũndũ wa bangi ngiuma haha oke gathaa, angiuma na kũu Memburi oke gathanjĩ, ndarabatara kũũria irima rĩa bangi, nĩ mamenyanaga. Ona andũ atatũ nĩ mamenyanaga na makaiyũkania. Ngai nĩ Ngai. Ũguo gatagatĩ-inĩ ka maũndũ marĩa ma ũmaramari nyambĩte kũingĩra thĩinĩ wa mĩciĩ. Mĩciĩ nĩ ĩkoretwo na maũndũ ma ũmaramari. Mĩciĩ nĩ ĩkoretwo na maũndũ ma ũmaramari. No ũkĩũrora ũrona nĩ mũciĩ mwega, no wĩna maũndũ ma ũmaramari na wĩna rĩtwa rĩa hitho rĩandĩkĩtwo thithi-inĩ wa mũciĩ ũcio. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha. Ngai witũ nĩ atũririkane. Wahota gũkorwo na mwarĩ wa nyũkwa wandĩkĩtwo rĩtwa rĩa hitho no ndũmenyaga. Wahota gũkorwo na mũrũ wa nyũkwa wandĩkĩtwo rĩtwa rĩa hitho no ndũmũĩ brother na sister, no nĩ andĩkirwo rĩtwa rĩa hitho. Nĩ wa kanitha ĩrĩa ĩhũraga Jesu Kristo na nĩ your brother, na ndũĩ ũramenyire ira kana mũthenya ũngĩ. Your sister
no akanitha ũrĩa ũtetĩkĩtie kwĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. Ũndũ ũrĩa arĩ thĩinĩ waguo nĩ maũndũ ma ũmaramari. Nĩ ũgwati mũnene ũkĩmenya mũrũ wa nyũkwa kana mwarĩ wa nyũkwa nĩ kũrumarumaga Ngai, nĩ kũnyũrũria nyũrũragia Ngai, nĩ ũndũ wĩruo ũkĩmenya thoguo ti wa kĩgongona kĩa Ngai, nĩ wa kĩgongona gĩa kũnyũrũria Ngai. Nĩ ũndũ wĩthithi mũno ũkĩmenya nyũkwa nĩ athiaga ogo-inĩ kana ũragũri-inĩ no ho-inĩ wa mĩhianano, ũkĩigua gũgĩcukacuka kũmenyeke your mamũrĩ nĩwe ũrogaga itũũra rĩu. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha. Nĩ ũndũ wĩthina ũkĩigua your sister in law nĩwe ũrogaga, mũtumia wa your brother nĩwe ũrogaga, ena rĩtwa rĩa hitho rĩa mũrogi, kwa ngoma rĩtwa-inĩ rĩake rĩa hitho nĩ mũrogi, na nĩ arogi mokaga na makaroga makĩenda kũgitĩra ciana ciao, nacio ciana ciao ikerekera ũmaraĩ-inĩ na njohi-inĩ, tondũ Ngai nĩ Ngai. Mĩciĩ ĩna andũ mena marĩtwa ma hitho, marĩtwa maingĩ mũno na moru mũno na me magigi mũno, no Ngai nĩ egũtũhonokia tondũ Ngai nĩ Ngai. Mwathani arogocwo mũno. Maũndũ mo maramari marĩa tũrĩ namo rekei tũtigane namo. Marĩtwa ma hitho mo maramari marĩa mandĩkĩtwo thithi-inĩ rekei tũtigane namo. Ngũĩ ta mũhonoki mwega no kĩrabu-inĩ nĩwe ugaga, wĩ njohi-inĩ, wĩ maũndũ-inĩ mo maramari, nĩ ũgũkua tene. Ngai arogũteithia na kũiguĩrĩre tha. Bwana asifiwe sana. Atĩ thithi akandĩkwo rĩtwa rĩa hitho ũũ, Babylon ũrĩa mũnene, nyina wa maraya na wa maũndũ marĩa ma ũmaramari ma bũrũri. Laini ya gatandatũ ikoiga, ngĩona mũndũ mũka ũcio mũrĩu akarĩo nĩ thakame ya andũ arĩa amũre na thakame ya aira a Jesũ. Thakame ya aira a Jesũ, ririkana nĩ ũtengerete kĩgongona-inĩ nĩ tondũ wa thĩna ũrĩa wĩ kwanyu mũciĩ. Nĩ ũtengerete kĩgongona-inĩ nĩ tondũ wa mbara iria ũrahĩtũkĩra thĩinĩ wacio. Ihoya rĩu rĩakorwo rĩrĩa mũndũ mũthingu, rĩtwa rĩrĩ rĩa hitho nĩ rĩkũrĩo nĩ mahoya ma andũ aya athingu, nĩ rĩkũnyararwo, nĩ rĩkwagithio hinya ariũ na ithe witũ. Na Ngai nĩ Ngai. Wakorwo wĩ mwamũre na Ngai witũ nĩ akwendete, na korwo kwanyu kwĩna rĩtwa rĩa hitho rĩandĩkĩtwo thithi-inĩ wa your brother kana your sister kana your mom kana your father, nĩ kũgwa atũrũrĩ kĩagwe nĩ tondũ wa kũrĩo nĩ ihoya rĩa mũndũ mũthingu, nĩ tondũ wa kũrĩo nĩ ihoya rĩa mũndũ mwamũre. Ngai nĩ atũteithie. Johana akĩonio na akĩarĩrio na nĩ kũgũthũkĩrwo erirwo kana gũkũ we ngakuonie gũtuĩrwo kwa mũmaraya, ũkana gũkũ we ngakuonie gũtuĩrwo kwa mũmaraya ũrĩa mũnene. Na nĩ mũmaraya ũrĩkũ? Ũrĩa ũikarĩte igũrũ rĩa maĩ maingĩ. Mwathani arogocwo. Na maandĩko makoiga na nĩwe athamaki a thĩ mahũraga maraya nake, na andũ arĩa matũire gũkũ thĩ magakĩrĩagwo nĩ ndibei ya ũmaraya ũcio wake. Ngai tũiguĩrĩre tha. Ngai tũthare na Ngai ũtũhonokie. Reke tũthome thĩinĩ wa laini ya gatandatũ tũrĩkie. Ngĩona mũndũ mũka ũcio mũrĩu akarĩo nĩ thakame ya andũ arĩa amũre
na thakame ya aira a Jesu, na ndamuona ngĩgega o kũgega. Johana haha agegire kũgega. Bwana asifiwe sana. Tathikĩrĩria ũigue conversation ya mũrũ ithe witũ Johana na mũraika wa Ngai. Nake mũraika akĩnjĩra atĩrĩ, wagegio nĩkĩ? Nĩngũkwĩra hitho ĩyo ya mũndũ mũka ũcio na ya nyamũ ĩyo ĩmũkuĩte, ĩyo ĩna mĩtwe 7 na hĩa 10. Onake tiga ataũrĩirwo nĩ mũraika wa Ngai ndangĩamenyire. Rĩu akĩambĩrĩria gũtaũrĩrwo, na nĩho ndĩrenda tũkinye tũnyite ithuothe tũthikĩrĩrie. Ũrĩa ataũrĩirwo ũhoro wa mũndũ mũka ũyũ, niĩ ndaria kĩ-bamĩrĩ, ndaria ũndũ mũkuhĩ na ũndũ mũhũthũ, nĩgetha twambe tũnyite na tũtaũkwo, na nĩ moĩ ũguo nĩguo tũthiaga. Nĩ ndĩrenda tũigue Johana agĩtarĩrio, tondũ nĩ ekwĩrwo ũhoro wa nyamũ ĩyo na atĩ ũkangũrute, ũkangũtarĩrie, ũkangũthomithie ũhoro wa maũndũ macio wona na maitho maku, ũhoro wa mĩgambo ĩyo ũraigua ũkangũthomithie mũrũ ithe witũ, ũhoro wa maũndũ maya to niĩ nĩ niĩ ngwĩririo kana gũkũ ngakuonie ituĩro rĩrĩa mũndũ mũka ũyũ gũtuĩrwo narĩo. Bwana asifiwe sana. Na mũndũ mũka ũyũ nĩ ũrĩkũ? Ũmaraya ũyũ nĩ ũrĩkũ? Mũmaraya ũyũ nĩ ũrĩkũ? Tathikĩrĩria ũigue. Nake mũraika akĩnjĩra atĩrĩ, wagegio nĩkĩ? We, onawe ũragegio nĩkĩ? Nĩkĩ ũrang'ethia? Nĩngũkwĩra hitho ĩyo ya mũndũ mũka ũcio na ya nyamũ ĩyo ĩmũkuĩte, ĩyo ĩna mĩtwe 7. Haha nĩ tũgũthikĩrĩria kuma ibuku-inĩ itheru rĩa Ngai. Ĩyo ĩna mĩtwe 7 na hĩa 10. Tathikĩrĩria ũigue mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ. Nyamũ ĩyo wona rĩ, yarĩ ho na rĩu ndĩrĩ ho. Ugai ameni. Haya. Na nĩĩkirie kwambata yume irima rĩrĩa rĩtarĩ gĩturi. Nĩngwendaga twĩcirie hanini ũhoro wa irima rĩrĩa rĩtarĩ gĩturi. Andũ aingĩ moigaga irima rĩtarĩ gĩturi nĩ thĩ, atĩ nĩ gũkũ thĩ. Nĩ kũrĩ andũ aingĩ moigaga irima rĩtarĩ gĩturi nĩ kusimu. Nĩ kũrĩ angĩ moigaga irima rĩtarĩ gĩturi nĩ iria-inĩ. Nĩ kũrĩ angĩ moigaga irima rĩtarĩ gĩturi nĩ marima-inĩ kwa Ngoma. We ugaga irima rĩtarĩ gĩturi nĩkĩ? Wĩraga andũ irima rĩtarĩ gĩturi nĩkĩ? To nĩ ngwenda kũigua kuma kũrĩ we. Tathikĩrĩria ũigue. Atĩ nyamũ ĩyo wona rĩ, yarĩ ho na rĩu ndĩrĩ ho. Na nĩĩkirie kwambata yume irima rĩrĩa rĩtarĩ gĩturi, na ĩcoke marĩtwa mao, na ĩcoke ĩthiĩ rĩũrĩro-inĩ. Tathikĩrĩria. Nao andũ arĩa matũire gũkũ thĩ, arĩa matandĩkĩtwo marĩtwa mao ibuku-inĩ rĩrĩkũ? Arĩa matandĩkĩtwo ibuku-inĩ rĩrĩkũ? Ibuku-inĩ rĩa muoyo. Gwata rĩrĩa thĩ yambĩrĩirie kũmbwo, nĩ kũgega makagega mona nyamũ ĩyo ũrĩa yarĩ ho na rĩu ndĩrĩ ho na no gũka ĩrĩũka. Saitani ndarĩ hinya, ariũ na ithe witũ. Nyamũ ĩno ti ndamathia ndĩrĩ hinya. Nĩngũgũcokerera kahora. Na nĩngwenda ũnjokerie irima rĩrĩa rĩtarĩ gĩturi we ugaga nĩ rĩrĩkũ? Ndakwĩra nĩ kũrĩ moigaga nĩ gũkũ thĩ. Nĩ kũrĩ moigaga nĩ kusimu. Nĩ kũrĩ moigaga nĩ iria-inĩ. Nĩ kũrĩ moigaga nĩ marima marĩa ndaimono cikaraga. Tondũ ndaimono cikaraga marima ta ngui cia gĩthaka. Saitani ndarĩ gĩikaro. Andũ a Ngai ona nĩ warathime me gĩikaro. Mwathani Ngai witũ arogocwo mũno. Tathikĩrĩria ũigue. Ngũcokerera rĩngĩ laini ya 8. Nyamũ ĩyo wona rĩ, na rĩu nĩ kwaria tũraria, na nĩ gũthoma tũrathoma, ariũ na ithe witũ.
na nĩ wanyita rĩrĩ nĩ icera rĩa mũndũ gwĩtwo Johana, na nĩ kwĩrwo erirwo ũkana gũkũ ngakuonie gũtuĩrwo gwa thĩ, gũtuĩrwo kwa mũmaraya ũrĩa mũnene ũikarĩte igũrũ rĩa maĩ maingĩ, ũrĩa ũtarenda kũhutĩka, aikaraga iria-inĩ, iria rĩa maĩ maingĩ. Na nĩwe athamaki a thĩ mahũraga maraya nake, na andũ arĩa matuire gũkũ thĩ atĩ magakĩrĩagwo. Bwana asifiwe sana. Nĩ ndibei ya ũmaraya ũcio wake, magakĩrĩagwo nĩ ndibei ya ũmaraya ũcio wake. Johana agĩgĩcerio akĩonio ikarĩire nyamũ ya mĩtwe mũgwanja. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na hĩa 10. Ũguo mũndũ mũkoro nĩ ikarĩire ũthamaki wothe. Mũthamaki nĩ macokanĩrĩire gĩtarũ kĩa Afrika, gĩtarũ kĩa Asia na mabũrũri marĩa meĩtaga G8. Na rĩu cira ũrĩa ũgũkorwo ho na ũrĩa ũgũkorwo magĩtemania nĩ wa kũnyarira kanitha, tondũ itua nĩ itue. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha. Na roho ũrĩa ũkũmatongoria nĩ roho wa mũndũ mũkoyo mũmaraya. Ũyũ wandĩkĩtwo rĩtwa rĩa hitho agĩũka kũrĩ ithuĩ aroke mũtumia mwega. No nĩ maramenya maya ma G8 na ma G7 na ũthamaki ũyũ ikarĩirwo wa hĩa 10. Ũikarĩirwo nĩ waganu, ũikarĩirwo nĩ nyama waganu. Ngai witũ nĩ atũteithie. Thĩinĩ wa Zekaria 5, mũndũ ũyũ nyawaganu nĩ aikarĩire ũthamaki, na thamaki othe marahũra ũmaraya na hinya wa ndaimono. Na nĩkĩo gũtarĩ mũthamaki ũtarĩ ũmaraya-inĩ, nĩkĩo gũtarĩ mũthamaki wĩ mehia-inĩ, othe me mawaganu-inĩ. Mũndũ ũrĩa wa kũigua nĩ akĩigue ũrĩa roho arera makanitha. Na haha nĩ ha ũũgĩ. Ngai witũ nĩ Ngai, na mũtiracokeria irima rĩtarĩ gĩturi. Na ndĩmũragia ciũria nama mũkaga gũcokia. Gwĩkĩra ndigĩtarĩ ciũria, kana nĩ kũgega mũgegire. Ndĩmũrie ta Johana, mwagegio nĩkĩ? Ti inyuĩ mbere kũgega na ti inyuĩ mbere kũmaka. Ona Johana nĩ agegirie akĩũrio, wagegio nĩkĩ? Mũndũ wa Ngai, wagegio nĩkĩ mũndũ wa Ngai? Wagegio nĩkĩ? Wamakio nĩkĩ? Tondũ maandĩko maroiga na ndamuona ngĩgega o kũgega, nake mũraika akĩnjĩra atĩrĩ, wagegio nĩkĩ? Onawe nĩ njũĩ toko ikarithio ũgegete ũthikĩrĩirie, ona ndũraririkana kwandĩka ũndũ, tondũ nĩ ũgegire. Ngũrie wagegio nĩkĩ? Kawĩtoro, ndũkĩrĩ ũkorwo wĩtoro, na ũnjokerie kĩũria gĩakwa, we ugaga irima rĩtarĩ gĩturi nĩ rĩrĩkũ? Nĩ tũkũrĩona thĩinĩ wa maandĩko-inĩ ma Ngai. Tũtikũrĩcokia hatarĩ maandĩko, nĩgetha mũndũ o wothe akaiganagĩra, na tũtigage kwaragia maũndũ marĩa tũtoĩ. Tũtigage kwaragia maũndũ marĩa tũtathomete na tũkaigua. Nũndũ wothe ũracokio kĩũria na kiugo kĩa Ngai ũkoragwo arĩ wa ũhotani mũnene mũno, na ũkoragwo arĩ hinya mũingĩ mũno wa Ngai. Mwathani Ngai witũ arogocwo mũno. Bwana asifiwe sana. Nyamũ ĩyo wona rĩ yarĩ ho na rĩu ndĩrĩ ho. Nyamũ ĩyo yarĩ ya mbere, kĩringo iringa rĩa gĩkuũ, na rĩu ningĩ nĩ honu. Mũndũ ũrĩa mũũgĩ nĩ amenyetwo agũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage gwa kũhurũka. Danieli nĩonirio nyamũ ĩkiuma thĩinĩ wa irima. Kana Johana wonirio? Johana nĩonirio nyamũ ĩkiuma thĩinĩ wa irima. Kana wonirio? Nake Danieli akĩonio ĩgĩthũkia ciathĩ cia Ngai.
ona Danieli nĩonirie gĩthũkia ciathĩ cia Ngai, twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage gwa kũhurũka. Nyamũ ĩyo yarĩ ya mbere, kĩringwa iringa rĩa gĩkuũ, na rĩu ningĩ nĩ honu, mũndũ ũrĩa mũũgĩ nĩ amenye, twagũthaitha. Haleluya. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, he mũndũ ngwĩrĩtwo ndore na nĩwe ngũkĩroraga, na ndetĩkia ũrĩa mũnjĩrire. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nyamũ ĩyo wona rĩ yarĩ ho na rĩu ndĩrĩ ho, na nĩ ikirie kwambata yume irima rĩrĩa rĩtarĩ gĩturi, na ĩcoke ĩthiĩ rĩũrĩro-inĩ. Ĩkũũrĩra rĩũrĩro-inĩ rĩrĩkũ? Nao andũ arĩa matũire gũkũ thĩ, arĩa matandĩkĩtwo marĩtwa mao ibuku-inĩ rĩa muoyo gwata rĩrĩa thĩ yambĩrĩirie kũũmbwo, nĩ kũgega makagega mona nyamũ ĩyo ũrĩa yarĩ ho na rĩu ndĩrĩ ho, na no gũka ĩrĩũka. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa Kamũra-inĩ ga 9, haha rĩ nĩ hagwĩcirio na ũũgĩ. Ngai tũhe roho wa gwĩciria, Ngai tũhe roho wa ũũgĩ, tũhe roho wa ũmenyo, nĩgetha tũtaũkwo. Tũhe roho wa ũũgĩ nĩgetha tũtaũkwo na nĩgetha tũmenye. Bwana asifiwe sana. Ngai aromũhe roho wa ũũgĩ, na Ngai aromũguũrĩria maũndũ marĩa mahithe, na marĩtwa marĩa mandĩkĩtwo nĩ Saitani mathithi-inĩ manyu ma hitho. Marĩtwa macio nĩ twamatharia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Nĩ twamatharia. Bwana asifiwe sana. Ngai arotũthengeria marĩtwa ma hitho ma mawagano. Ngai arotũthengeria marĩtwa ma thoni, tondũ Ngai nĩ Ngai. Maandĩko maroiga haha rĩ nĩ hagwĩcirio na ũũgĩ. Kururĩra hau atĩrĩrĩ, mĩtwe ĩyo mũgwanja nĩ irĩma mũgwanja iria mũndũ mũka ũcio aikarĩire. Atĩ nĩ irĩma mũgwanja iria mũndũ mũka ũcio aikarĩire. Ningĩ nĩyo athamaki mũgwanja, atano nĩ marĩkĩtie kũgwa. Bwana asifiwe sana. Ũmwe eho na ũrĩa ũngĩ ndarĩ aroka. Oka no mũhaka aikare ihinda inyinyi. Haha nĩ tũgũcokera ariũ na ithe witũ, haha tũtigũthiĩ kahora, tũgũthiĩ kahora mũno, no tondũ matiranjokeria rĩ ngakĩmenya inyuĩ anga no ngamũkomire. Aikare ihinda inyinyi. Nayo nyamũ ĩyo yarĩ ho na rĩu ndĩrĩ ho, yo nyene nĩ ũthamaki wa kanana, nĩ ya wa anana, sorry nĩ ndagĩkũhe ũhoro, ona no wa acio mũgwanja, ugai ameni, nayo nĩ ya gũthiĩ rĩũrĩro-inĩ. Itua rĩa thamaki aya nĩ itue, tondũ aingĩ harĩa marĩ na rebo-inĩ rĩa marĩ na arĩa matarĩ marathana no megwathana anjĩra ĩno ya rĩũrĩro, ũguo no mũgweterera, na arĩa marathana megwathana ihinda inyinyi, matigwathana ihinda inene, no mareka ũguo nĩkĩ? Tondũ onao nĩ arĩũrĩro hamwe na nyamũ ĩno. Nĩ kũrĩ athamaki marĩ ũthamaki-inĩ makĩhingia ũrathi wa Danieli na kũguũrĩrio, ũguo mũtikanegene. No nginya honeke mũndũ wa gũkinyũkithia andũ ahingie ũrathi. No nginya gũkorwo kwĩ Judasi mwena-inĩ wa kanitha ahingie ũrathi. No nginya gũkorwo kwĩ mũthamaki ũrĩtwo nĩ ũmaramari wa mũndũ mũkoyo Babuloni, nyina wa maraya, nĩgetha ahingie ũrathi wa bũrũri, nĩgetha ahingie maũndũ ma ũmaramari wa bũrũri. Nĩ gũgũka andũ akoroku, athamaki akoroku, nĩgetha mahingie ũrathi wa ũmaramari wa bũrũri. Nĩ gũkuonekana andũ a kũhingia ũrathi wa Danieli na kũguũrĩrio, marĩ ciana, marĩ maithe, marĩ manyina, marĩ athamaki, marĩ arutani, mahingie ũrathi wa kiugo kĩa Ngai.
Bwana asifiwe sana. Menyerera ndukae kuhingithio rathi uyu. Kugwatwo ni kirumi ni urio kuhingithio rathi uyu. Athikira Ngai ndukae kuhingithio rathi uyu. Hingia ciiraniro cia Ngai na ikorwo ari na amen, nigetha ndukae kuhingithio rathi uyu. Last week yothe na wiki ino tondu muthe ni Friday, ono muthe no nyamukirire mwari wa ithe witu mumugani na Ngai akurathime. Nyamukirire ri maroka makiriraga na Ngai amarathime na mahinya. Tondu angi no kwandikirwo message ni ndakubuta wira, ni ndagutigithia wira, na ni ndamwirire ni mukuohorwo ukombo-ini. Kamurenda muohorwo na njira ya thayo, kamurenda muohorwo na njira iriku ingi. Githĩ ti muohorwo o uria ndamwirire uria kiugo kia Ngai kiugite, nigetha Ngai aposition kanitha wake. Inyuĩ muraposition na njira ya utungata wa Ngai, na njira ya kiugo kia Ngai, na njira ya gutigithukanio na kwa mundu gwitwo Firauni, kurio ririire ugathakara, kurio tunguheire, kurio gereire six pack, kurio gireire ikere, kurio gireire hips. Menya ni kwene Mwathani arogocwo. Ngai ena kiandiki giake, na kuria iguru twathomire tukigwa ni kuri na muthithu witu kuo, na muthithu wa Ngai ndukunegerwo wi kuu kwa Firauni. No nginya wambe wiguirwo, tondu rĩngĩ mamenyerete kwa Firauni matiramenya ni kuri ciana irakaira werũ-ini. Kuu ũrarĩa no kanyua no kehumba wega, no ririkana gũtirĩ na kĩgongona kĩa Ngai, na ririkana gũtiendagwo mahoya. Ririkana ũngĩiguĩka ũkĩina kana ũkĩhoya kũu wandĩkĩtwo wĩra nĩ ũkũbutwo wĩra. Ũguo nĩ kĩgongona kĩa Firauni gĩkũu nĩ gĩgũgũtahĩka, to rĩu nĩ ũgimarĩte. Musa ndangĩatahĩkirwo nĩ kĩgongona kĩa Firauni ewa mĩaka 8. Ahithirwo kuo kĩoyo nĩ mwarĩ wa Firauni. Na rĩrĩa amenyire gũkũ ti kuo gwitũ, agĩtua matua ma kũhonoka, na agĩtua matua ma kumagara, nake Ngai akĩmwĩyoera. Mwathani Ngai witũ arogocwo mũno. Twanarererwo moko-inĩ ma thũ, tũrereirwo moko-inĩ ma hoi mĩhianano tũtekũmenya. No nĩ ihinda rĩa Ngai kũrekereria mũthithũ wake ũrĩa wĩ matu-inĩ. Ũguo nĩguo twathomire kiugo kĩa Ngai gĩgĩtwĩra. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Mũndũ wa kũigua nĩ aigue, wa gwĩtĩkia ĩtĩkie, wa gũkararia kararie. No menya nĩ ũrapositionwo nĩ Ngai. Kĩciria ndĩna ya andũ kuma rĩrĩa mũgambo ũcio warekereirio rĩera-inĩ nĩ andũ aingĩ mũno, na kũngĩona ũngĩ aranjĩrire andĩkĩtwo kĩganda-inĩ o kĩmwe, manager ahũrĩirwo thimũ, okire ihenya kanitha-inĩ akĩnjĩra, you mean kani ũndũ ũcio uma ũhapenere ndĩ wa mbere, ũndũ ũcio gwetire rĩ? Na nĩ ũĩ gĩtonga gĩakwa rĩ gĩkaga. Ona ithuĩ kwĩ hĩndĩ tũrutithagio iratũ tũkaingĩrithio wabici gwake, tũkĩrangaga maĩ mekũ mahana ma thabuni, ũgacoka ũkerwo thiĩ wabici ĩno no thiĩ wabici ĩno. We rĩrĩa aiguire kiugo gĩkĩmũkũra, akĩmenya niĩ maĩ maya ndiĩrangaga, rĩu nĩkĩo arabutirwo wĩra, akĩragwo etuaga mũhoi. Bwana asifiwe sana. Nĩ ũkwĩrwo maũndũ maingĩ, no kĩrĩa gĩ thĩinĩ waku nĩ kĩrathomekwo thamaki-inĩ wa nduma atĩ ũyũ nĩ mũndũ wa Ngai. Ũguo thamaki wa nduma nĩ ũramenya na mũndũ ũyũ nĩ mũndũ wendete Ngai, mũirĩtu ũyũ nĩ mũhonoku, mũirĩtu ũyũ nĩ mũthingu, mũthuri ũyũ nĩ mũhonoku, nĩ mũthingu. Ũguo thamaki wa nduma nĩ ũrathoma, na nĩ ũramathoma, aya ti ahoi Ngai, ĩno nĩ mĩkora, ĩno nĩ mĩitũ, ici nĩ imaramari. Ngai nĩ egũka gũtigithũkanie na roho wa Firauni,
na nikuo menyerete kuria, nikuo menyerete kwihumba, nikuo menyerete gwikira maundu mothe. Ni ihinda ria andu gukurwo kombo-ini, nigetha Ngai wa irima-ini aturathimire irima-ini, aturathimire ngurunga-ini, aturathimire kigongona-ini giki, tondu Ngai ni Ngai. Mwathani arogocwo. Hinya wa Ngai witu uroge iguru riaku, utorania wa Ngai witu uroge iguru riaku. Mũrũ wa ithe witũ Johana agĩtarĩrio nĩ mũraika, na mũraika wa Ngai ũkĩmenye tondu roho-inĩ wa Ngai ndangĩhĩtia aramũtarĩria wega mũno. Na nĩ tũgũcokera ũhoro wa gũtarĩrio gũkũ, wĩiguĩre. Mwathani arogocwo. Tondu oririo nĩkĩ ũragega, nĩkĩ ũrang'ethia Johana, onake nĩ ang'ethagia ũrĩa mũtumia nĩ athũka akagega. Acio athamaki nĩ mahĩtia mũno, nĩ meka maũndũ maingĩ mũno momaramari, akĩgega. Nginya na mũthamaki ũrĩa na akinyaga kanitha tene na akahoya turĩtie ndu, akĩgega. Johana akĩgega, akĩrwo nĩ mũraika wĩ ũkĩra mang'ethia, ũrang'ethia andũ, ũragegio nĩkĩ? Amka, nĩngũgũtarĩria tondu ũranyita kĩndũ. Na rĩrĩa mũndũ agega onanagia nĩ amaka, na hĩndĩ ĩyo makĩte nĩ kũrĩ maũndũ mahĩtũkaga ũkaga kũnyita. Rĩu akĩgũthwo akĩrwo tiga kũgega, ũkĩra mũrũ wa ithe witũ tiga kũgega, tiga kũgega. Ngai witũ nĩ Ngai, onawe tiga kũgega, tondu Ngai ũrĩa tũraria ũhoro wake nĩ Ngai. Ngai ũrĩa tũraria ũhoro wake nĩ Ngai. Rĩtwa rĩrĩ wandĩkĩtwo rĩa hitho, rĩrĩ andũ anyu matarona, wĩtigithũkanie narĩo. Andũ anyu matiũĩ wĩ mũici, andũ anyu matiũĩ wĩ mũrumani, andũ anyu matiũĩ wĩ mũũru. Bwana asifiwe sana. Andũ anyu matiũĩ ndũrutaga wĩra wa mũthuri, ndũrutaga wĩra wa ũtumia waku, ndũrĩ ũndũ wĩkaga, matiũĩ. No he rĩtwa rĩrĩa magũthomaga, no rĩtwa rĩa hitho menyerera mũno mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ. Tondũ ona ta mũkomire rĩ, ona nĩ mũtigĩre kengĩ kinyie hau, ona nĩ mũkomire, tũngĩathiathia tiga mũgegire na tiga mũkomire. Ngai amũrathime. Turirikane muthenya wa Sunday ngathoma kũrĩa Njetha-inĩ, turirikane monthly prayers twĩnayo kũrĩa Njetha-inĩ, na Ngai witũ amũrathime na mwĩke wega. Andũ arĩa maroria ũhoro wa Theophilus TV tũtirĩhĩte pano, sawa sawa, ndĩrĩ kũndũ ĩthiĩte, sawa sawa, yarĩhwo nĩ gũcokio, tiga kũmaka. Bwana asifiwe sana. Ngai amũrathime na mwĩke wega, na Ngai amũtoranĩrie maũndũ-inĩ mothe, na hinya wa Ngai ũkorwo ũrĩ igũrũ rĩanyu, ũtorania wa Ngai ũkorwo ũrĩ igũrũ rĩanyu. Tuonane mũthenya wa Sunday, na noho ningĩ tũrĩ na ũtungata ũcio wa mũthenya wa Friday kũrĩa Njetha-inĩ. Nĩ tũgakorwo na mahoya ma kũhoera arwaru, ũrĩa Roho Mũtheru wa Ngai ekwaria na ekuga, ũrĩa kũiguithĩka, ũrĩa gũtarĩrio, noguo gũgũikara. Nĩ tũkahoera arwaru, na nĩ njũĩ kũrĩ ũndũ Ngai egwĩka, kũrĩ wĩra Ngai ekũruta. Thiĩ, andũ acio othe maroria ũhoro wa deliverance, mũgoka mũthenya ũcio wa Friday. Kiumia gĩkĩ ndionaga andũ kĩa monthly prayers, nĩ thũraga matũhũhũ, tondũ gũtũmanagwo gũtũmanwo. Ngai witũ nĩ Ngai,
na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Bye bye. God bless you. O muthenya wa kiumia rĩtwa rĩaku rĩroneneha, ndoiga we wĩ Ngai ũtacenjagia na Ngai ũtagarũrũkaga, tũiguĩrĩre tha we Jehova. ũkoragwo wĩ muthenya mwamũre na mũrathime harĩ nĩguo wa Thabatũ. Ndagũcokeria ngatho tondũ wanarũgama na wĩra ũyũ, nĩndagũcokeria ngatho tondũ kwĩ hĩndĩ twanakinya tũkona nĩ wathira no wana ũhanda rĩngĩ nĩ tondũ wa rĩtwa rĩaku itheru. Wana ũrũgamia wega, wana ũkĩrĩrwo, wana ikarĩrwo thĩ, wana ũrotwo, wana cirĩrwo, twanathinĩkanio ngoro na meciria no wanakorwo wĩ Ngai. Tũkanyitana nawe tũgĩthathaiya na kwĩneana mbere ya Ngai nĩ ũtũgina tha ciake nyingĩ kũrĩ ithuĩ. Tũkĩgagwĩta twĩna ruo Ngai Na nĩkĩo Archbishop John Githiri wa kanitha mũtheru wa Theophilus Church nĩ arakũria na gĩtĩo kĩnene ũgetĩkĩra kũnyitanĩra hamwe na ithuĩ kiumia gĩkĩ tarĩki 2 mweri wa 6 thĩinĩ wa igongona rĩa Sunday service. Mĩrimũ-inĩ ndetia thayũ, maruo-inĩ ndetia thayũ, Jehova mũthamaki wa thamaki, huho-inĩ ndetia thayũ, mbara-inĩ ndetia thayũ, makũmbĩ-inĩ ndetia thayũ, ng'endo-inĩ ndetia thayũ, thayũ waku nĩ thayũ. Nĩ ũgoka tũrurumũre wĩtĩkio. Tuinire Ngai mũtũmbi. Cheza cheza. Weka tu marigo. Na tũihũrĩrwo na kiugo nĩ ndungata ya Ngai Archbishop John Githiri. Jehova nĩ agatũma ũgwatwo nĩ kĩrumi ona kũnyarirĩka no tũre ũkũmagwo maũndũ-inĩ mothe marĩa ũgakorwo ũgĩka na guoko gwaku. Ngai ũyũ ũheaga ũũgĩ nyoni cia gĩthaka, ũũgĩ ũcio nĩ twaũkire na twaiga ũũgĩ ũyũ nĩ wa Ngai witũ tondũ ithuĩ tũrĩ akwĩra mũtharaba igũrũ. Tarora mũndũ ũcio mũriganĩtie, mwĩre togũkorwo nĩ ihinda ũhetwo nĩ Ngai ũcokanĩrĩrie wĩra ũrĩa wathũkirie wa Ngai. Mbeũ yothe ũhandĩte ndĩkũra, nĩ ihinda rĩaku na wataũkwo ihinda rĩrĩ nĩ rĩrĩkũ, nĩ ũkũgetha tondũ nĩ ihinda rĩa kũgetha. Ririkana nĩ kiumia gĩkĩ tarĩki 2 mweri wa 6 kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njetha-inĩ na ĩrĩa ĩ Ngomongo Marũrũi along Northern Bypass. Ndũkanatĩre. Gatano gaka gatarĩki 7 mweri wa 6 ithuothe tũgacemania kũrĩa kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njetha-inĩ thĩinĩ wa igongona rĩa mahoya ma o mweri nĩmo Monday prayers. Tumĩte njĩra-inĩ ciaku Baba, no nĩ twahoya gũtherio na kwamũrwo nĩwe, nĩ twahoya kũiguĩrĩrwo tha nĩwe, nĩ twahoya wĩtĩkĩre gũtũrekera. Nĩ twagũthathaiya mũno na twakũnenehia, nĩ twakũgoca mũno na twakwambararia nĩ tondũ wĩ mũtugi. Nĩ ũtũrutĩte harĩa ũgatũkinyia haha, nĩ ũtũrũĩrĩire, nĩ ũtũmĩte tũgũtaũkĩrwo, no ũratũhĩgio ndagĩka na o mũthenya. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Ũkai inyuothe arwaru. Nĩ wega Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa andũ aya makinyithĩtie magũrũ mao kĩgongona-inĩ, ndaria kũhona igũrũ rĩao, ndakanja roho wa gĩkuũ, ndũkareke tuone ũhoro wa kuora, ndũkareke tuone ũhoro wa gĩkuũ. We Ngai ũtwĩtĩkaga wĩ kĩgongona-inĩ, ndahoera athuri aya, ndahoera atumia aya arĩa mena arwaru ao Ngai ta ũrĩa ũtũraga muoyo, ndaria kũhona arĩa me haha merehete na magũrũ mao, ndarekereria mũraika waku, ndamũtũma tharĩ andũ aya gĩkuũ-inĩ kĩa mĩrimũ, ndamũtũma rwe mbara ĩno, ndaregana na hinya na roho wa gĩkuũ, nĩ tondũ we wĩ wiki Jesũ kĩgongona gĩtheru, nĩwe ũrahũrirwo mĩtũnda mĩingĩ, ĩrakua mĩrimũ yothe, ĩrakua kuohorwo. Ndoiga andũ aya nĩ mohorwo,
ndoigĩrĩria mĩrimũ ĩno, ndoigĩrĩria mathĩna maya, ndoigĩrĩria cioho ici, ndatua ngamenyerero ĩno thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Inyuothe mũtitikĩte mĩrigo mĩritũ na nĩ mũgatuĩka a kuohorwo. Ndoiga mũrĩ ohore, ndoiga mũrĩ ohore, gũtirĩ mũndũ ũrĩ ũkombo-inĩ, gũtirĩ mũndũ wĩ gĩkuũ-inĩ, gũtirĩ mũndũ wĩ thĩna-inĩ, gũtirĩ mũndũ wĩ mĩrimũ-inĩ. Kĩgongona nĩ kĩohorwo na inyuĩ mũrĩ ohore thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ndakũgocia na ndakwambararia, ndathĩrĩria ohanio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Hallelujah. Igongona rĩrĩ rĩgatongorio nĩ Archbishop John Githiri mena Reverend Rachel Wakuria na rĩkamemerekio ĩmwe kwa ĩmwe thĩinĩ wa karabiceni yaku wendete ya Theophilus TV oro hamwe na ng'enda-inĩ citũ cia ũkinyanĩria. We mwene riri, we mwene thayũ, we mwene gĩkeno, nĩ twaregana na ikuũ, ithuĩ tũtigũkua tũtakinyĩtie matukũ marĩa wathanĩte. Matukũ nĩ twa claim, matukũ maitũ ma gũtũũra muoyo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Nĩ gatano gaka ga tarĩki 7 mweri wa 6 kũrĩa ciro itũ nĩyo Theophilus Church Thitha-inĩ, Ngomongo Marũrũi along Northern Bypass. Nĩ ũgakinya tene. We ũrĩ arĩa mekũhonokio nĩ Ngai. O mũthenya wa kiumia rĩtwa rĩaku rĩroneneha, ndoiga we wĩ Ngai ũtacenjagia na Ngai ũtagarũrũkaga, tũiguĩrĩre tha we Jehova. ũkoragwo wĩ mũthenya mwamũre na mũrathime harĩ nĩguo wa Thabatũ. Ndagũcokeria ngatho tondũ wanarũgama na wĩra ũyũ, nĩndagũcokeria ngatho tondũ kwĩ hĩndĩ twanakinya tũkona nĩ wathira no wanaũhanda rĩngĩ nĩ tondũ wa rĩtwa rĩaku itheru, wanaũrũgamia wega, wanokĩrĩrwo, wanaikarĩrwo thĩ, wanorotwo, wanacirĩrwo, twanathinĩkanio ngoro na meciria no wanakorwo wĩ Ngai. Tũkanyitana nawe tũgĩthathaiya na kwĩneana mbere ya Ngai, nĩ ũtugina tha ciake nyingĩ kũrĩ ithuĩ. Tũkĩgagwĩta twĩna ruo Ngai, na nĩkĩo Archbishop John Githiri wa kanitha mũtheru wa Theophilus Church nĩ arakũria na gĩtĩo kĩnene ũgetĩkĩra kũnyitanĩra hamwe na ithuĩ kiumia gĩkĩ tarĩki 2 mweri wa 6 thĩinĩ wa igongona rĩa Sunday service. Mĩrimũ-inĩ ndetia thayũ, maruo-inĩ ndetia thayũ, Jehova mũthamaki wa thamaki, huho-inĩ ndetia thayũ, mbara-inĩ ndetia thayũ, makũmbĩ-inĩ ndetia thayũ, ng'endo-inĩ ndetia thayũ, thayũ waku nĩ thayũ. Nĩ ũgoka tũrurumũre wĩtĩkio. Tũinĩre Ngai mũtũũmbi. Cheza tena. Weka tu marigo. Na tũihũrĩrwo na kiugo nĩ ndungata ya Ngai Archbishop John Githiri. Jehova nĩ agatũma ũgwatwo nĩ kĩrumi ona kũnyarirĩka no tũre ũkũmagwo maũndũ-inĩ mothe marĩa ũgakorwo ũgĩka na guoko gwaku. Ngai ũyũ ũheaga ũũgĩ nyoni cia gĩthaka, ũũgĩ ũcio nĩ twaũkire na twoiga ũũgĩ ũyũ nĩ wa Ngai witũ tondũ ithuĩ tũrĩ akwĩra mũtharaba igũrũ. Tarora mũndũ ũcio mũriganĩtie, mwĩre to gũkorwo nĩ ihinda ũhetwo nĩ Ngai ũcokanĩrĩrie wĩra ũrĩa wathũkirie wa Ngai. Mbeũ yothe ũhandĩte ndikũra, nĩ ihinda rĩaku na wataũkwo ihinda rĩrĩ nĩ rĩrĩkũ, nĩ ũkũgetha tondũ nĩ ihinda rĩa kũgetha. Ririkana nĩ kiumia gĩkĩ tarĩki 2 mweri wa 6 kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njatha-inĩ na ĩrĩa ĩ Ngomongo Marũrũi along Northern Bypass. Ndũkanatĩre.